Asante sana. Ndamugeithia thiini wa Mwathani Muraya njĩtagwo Karangu wa Muraya. Kana ũrĩa ndaige makĩnjũĩ ithe wa Muraya. Muraya. Ĩndũ nĩ mũndũ mwega. Na ndĩ haha na Maina. Ndĩ haha na nyina wa Maina. Ndĩrenda kũmũria tu na gĩtĩo mwĩtĩkĩre gũshare. Ndigũkorwo ndĩ live ndagĩka nyingĩ nĩ ngũmwĩrĩte nĩngũka haha live. Unfortunately ndigũikara ihinda inene koguo no ndĩmũhoe arĩa Mwathani agũgĩteithia na gwĩtĩkĩra gũshare ndũmĩrĩri ĩno no metĩkĩre mashare na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Wow, asante sana. Nĩ mwakinya? Thank you mũno, nyambe ndĩmũcokerie ngatho mũno nĩ tondũ wa ũrĩa mũkoretwo mũrĩ andũ a magegania. Ndiyo kana mũranjigua tondũ ũrĩa mũnyitĩrĩire family ĩno ya nyina wa Maina, nĩ tondũ wa ũrĩa mũnyitĩrĩire Maina ũyũ twĩ nake haha ũmũthĩ. Na ũmũthĩ ndinoka kwaria ũhoro wa nyũmba, ndoka gũcokia ciũria twĩ na Anita Alex nyingĩ iria cikoretwo cikĩũrio ciĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ wa Maina. Ũmũthĩ nĩguo tũkwarĩrĩria haha, tũmwĩre ũrĩa mandagĩtarĩ maugĩte. Ndũmĩrĩri imwe citirekagĩrĩrio oro ũguo mũtarĩtie na bamĩrĩ kana bamĩrĩ ĩtarĩ ho, no nginya mũkorwo mũrĩkanĩire nao onao magagĩkorwo marĩ haha nĩgetha magakĩheana ũira wa atĩ ciugo iria cirerwo nĩ ciama. Ndĩmũcokerie ngatho mũno tondũ thĩinĩ wa platform ĩno noho mũhotete kũnyitĩrĩra bamĩrĩ ĩno, arĩa twakorire magĩikara mũtũrĩre wa thĩ mũno, arĩa twakorire magĩikara mena thĩna mũnene. Na nĩngwenda gũcokeria Ngai ngatho tondũ twerekeire 90% ya nyũmba ya nyina wa Maina ĩthiĩte kũrĩka, na tũrenda gwĩtĩkia Ngai by next week or next week but one nĩ tũgũthiĩ kũhingũra nyũmba ĩyo nĩgetha rĩu tũmarute kũu kwene maraikara matuĩke nĩ maingĩra nyũmba-inĩ yao. Wa mbere nĩngwenda kũmũcokeria ngatho o hĩndĩ ĩngĩ tondũ wĩra ũyũ wothe ndũnarutĩka tondũ wa ũndũ wakwa kĩũmbe, ũrarutĩkire nĩ tondũ wa hinya wanyu, ũrarutĩkire nĩ tondũ wa wĩrutĩri wanyu, ũrarutĩkire nĩ tondũ wa kambuni imwe kũrũgama na cikauga nĩ cikwenda kũnyitĩrĩra nyina wa Maina. Ngai witũ aromũrathima mũno. Rĩu rĩ twĩ na ũndũ ũyũ nĩguo ũyũ wa ma nĩ atĩ mwanake ũyũ twĩ nake haha, andũ aingĩ mũno rĩrĩa ndapostire video ya mbere ya Maina, na nĩ njũĩ onawe Anita noguo, andũ nĩ aingĩ mũno matũhũrĩire thimũ na makiuga makwenda kũmenya nĩkĩĩ kĩratũma mwĩrĩ wa Maina ũturn blue, na ũngĩrora nginya iromo ciake noguo ihana. Na tukiuga nĩ tũkwenda kũmenya kumana na ndagĩtarĩ, na tukiuga nĩ tũkwamba kũhũthĩra history ya Maina kuma ge kanini. Na Ngai nĩ mwega tondũ nĩ tũmenyete kĩrĩa kĩrathĩnia Maina, na ndagĩtarĩ magatũhe mwĩhoko mũnene mũno atĩ tũngĩgerera njĩra na Maina witũ nĩ akũhona. Koguo na gĩtĩo kĩnene ngwenda twambe tũgeithio nĩ mũtumia wĩ haha mũico. Mũtumia ũyũ twarĩ nake oro haha platform-inĩ ĩno. Kwarĩ mwaka ũrĩkũ? Ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa manatuĩka beneficiary a platform ĩno. Ũyũ nĩ ũrĩa twatwarire kana gake kũrĩa India, Ngai agĩtũma kagĩre getagwo ndadirikania, getagwo Mĩrũ wa Mbũi, ingĩtũririkana tuothe twagetaga Baby Mĩrũ wa Mbũi. That was back 2019. Mwaka wa 2019 nĩrĩo twateithirie Lucy Irũngũ, na ũmũthĩ rĩrĩa araiguire condition ya Maina onake arauga nĩ agũka nĩgetha omĩrĩrie nyina wa Maina na mwĩre it is possible. Wenda ũgeithanie tanaingĩra rũgano-inĩ rwa Maina. Erore ritũ nĩ ndamũgeithia mũno na ngĩĩciria wendi wa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Ngwĩciria aingĩ anyu nĩ mũnjũĩ tondũ njĩtagwo Lucy Irũngũ na ndĩ mũini.
na umuthi ni njukire nigetha heane mwihoko thiini wa family ya nyina wa Maina na ndimere gutiri undu utahotekekaga agikorwo ni gwakwa kwahotekekire as we are talking now kairitu gakwa thaa ici kena miaka 12 years right na ria mbere ndamutwara India it was the year 2017 tugicoka agithondekwo ringi 2020 na sofa ni nyonete Ngai ona kuria ndagitari marutite wira na makauga gutihotekeka ni kwahotekekire ni tondu wa guthikia Ngai uguo ni umuthi no njuge ona ndagitari marutite riboti ciao ni kuri na riboti cia Ngai na ni kuri na mwihoko kuria kuronekana ta gutari uguo ni ndina makaragwa temereria kuona right thank you so much Lucy Ngai witoro kurathima muno Lucy ni umwe wa aria manateithikira platform ino na ngwendaga na gitio ri Lucy ukinya haha thi ugurire Maina mai ituko Maina eni ugurire Maina mai toka muke nake Ego Maina ugithii na maitho maku Maya wow ndenda toke tuherie kahii kau ndenda toke tuherie Maina Maina hari andu aria makoe ni kahii kogi muno na mwana ari kuhiga githemba kiu ndendaga kuigua maundu mothe ndakwenda kwiragwo maundu mothe na ndakwenda ugituike ati maundu mothe mario akiguaga no nyina wa Maina ni ngwendaga angikorwo namba yaku ya thimu wiho ugithii na mbere na gutuhe rugano rwa Maina matathi ma ndagitari no kana awanirire hanini nigetha andu makuigue no woka na maundu maya abogeithia andu ayo na matire gukuigua ongerera volume wa Maina na ni thengio tondu wa uguo mukite kunyitirira muno na kugia na ihinda ria gukorwo mukindeithia na kwa ihinda riri nimundeithĩtie horo-ini mwena-ini wa nyũmba na nyũmba ngĩciria ndakorwo ndaria tondu nyuma thibitarĩ no nĩ ndakorwo ndoria ũhoro wa nyũmba tondu nĩ ũndũ wa kuona ndagĩtarĩ nĩtũkire tene koguo ndinatiga maũndũ mahanĩkĩte wega mũciĩ na nĩkĩo gĩtũmĩte ndakorwo ndaria nyũmba makinyĩtie kũ rĩu thaa ici nyũmba nderwo nĩ mũcibi wa njerugũrogwo thĩinĩ nĩ marahũrire plaster thĩinĩ nĩ hũre plaster nĩ marekĩrire tairo no ndĩraigua gũtingĩamba gwĩkĩrwo tiles no igũrũ gũtambĩte gwĩkwo ceiling nĩ mekĩrĩte ceiling nĩ kĩrĩa kĩrĩa marekĩra mbaũ ciacio mbaũ light koguo nyũmba nĩ ĩthiĩte wega mwako nĩ ũthiĩte wega koguo ndiona handũ nyũmba ĩyo ĩtithĩtie andũ marauga volume neke nyonekana nĩ ĩkũharũkia na kana ĩkũharũkia mwĩ haha nyonekana nĩ akũhota gũkĩaria ũkĩhota mũgetha mũkĩhota kũmũigua wabici nĩ ĩkũrĩka rĩu korwo riuma ndĩku kia mũtwaraga wabici gwakwa no rĩu ndoka wabici kwa hunja wa Blue Springs gĩkĩ nĩ gĩtonga gĩa gwitũ na gĩtihũraga niĩ wega wakwa ndĩkũmenya mũkawa nĩ wao ona ndiũragia rũtha koguo management ya Blue Springs Ngai witũ atia ndiĩ kana nĩ mũranjigua wega rĩu renda nyambe manjigue ĩni reke njigue ndĩrenda kũigua ndaharũkia mic kana nĩ mũranjigua wega is noisy background ndĩ hakuhĩ na barabara nĩ mũranjigua rĩu ona inyuĩ iko sawa sasa asante sana Maina rĩu geithania nĩ mũkũ understand ĩno nĩ super highway na rĩu harĩa ndagĩikara niĩ njikarĩte o hakuhĩ na barabara nĩngĩmũgeithia inyuothe geithĩkai nĩ mũranyona niĩ nĩ nyina wa Maina nĩ mũnyonete thĩinĩ wa online mũkanyona thĩinĩ wa TikTok na thĩinĩ wa Facebook
nĩ ndokĩte nĩ njũkĩte kũu mtandaoni nĩ tondũ wa mathĩna marĩa ndarĩ namo na kwa ihinda rĩrĩ nĩ ndĩrathagĩrwo na nyũmba ĩyo nĩ kũrĩka ĩrarĩka ĩrorete kũrĩka cia weka atĩ wathiĩ Facebook ya Karangu nĩ ũkũmĩona wathiĩ Facebook ya Magitareria nĩ ũkũmĩona mbeca cia nyiti ũrĩte no irathiĩ na mbere na kũruta wĩra mwanyianĩire Ngai aromũrathima mũno na guoko kũu gũtambũrũkĩte Ngai akũrathime nĩ tondũ ngoro nĩ yenda he mũndũ-inĩ ngoro nĩ yenda mũno no mwĩrĩ ndũrĩ na hinya no ngoro ĩrenda na mwĩrĩ ũgakorwo nĩ tũgũthama Maina tũthiĩ harĩa nĩcio itonga citũ ici na rĩrĩa ciakiuga tũthame nĩ twamũtiga mũtikwĩrorera TV aca mũtikwĩrorera TV live thank you so much gũkũ gwĩtagwo Blue Springs Hotel na gũkũ nĩ ngoragwo njĩtĩkĩrĩtio gwĩka ũguo ndĩreka andũ a noisy background poleni sana ona haha ndoka haha ndoka ndĩreciria nĩho best reke inde mwĩre acio marauga acacirũ ana atia ucia igĩte rĩu gũkũ rĩ gũkũ nĩ mũndũ ebange harĩa gũikara coke woe gatĩ ũkarehe oro haha gatagatĩ wa Maina rĩu mũkũnjigua andũ a noisy background rĩu gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ mũngiuga ũguo Anita rũikare thĩ tia kũhinga mũkawa wene tũtigakĩrĩhirio horo rĩu aria rĩu kwambĩrĩrio harĩa wambĩrĩirio mageithie na ũkĩmahe rũgano rwaku nĩ ingĩmũgeithia inyuĩ mũrathiĩ ndorera na inyuĩ mũnyonete online mũkanyona TikTok, Facebook, YouTube nĩ ngoretwo ngĩcabirisha kũu twĩna Maina na nĩkĩo gĩatũma njoke ningĩ online nĩ tondũ nyũmba nĩ yambatĩte o wega na ngwĩciria wathiĩ online ya Facebook ya Karangu nĩ ũkuona nyũmba harĩa ĩkinyĩte Facebook ya Anita gũtirĩ ũndũ matamenyaga ũhoro wa nyũmba ũrĩa ĩrathiĩ na mbere koguo ngwĩciria no mũthiaga na gũkontinue ũhoro wa kwa Maina kana kwa mũciĩ na kwa ihinda rĩrĩ nyũmba nĩ kiri hakuhĩ kũrĩka nĩ tondũ gũtirĩ ũremaga Ngai mbia cianyu nĩ cihũthĩkĩte wega ngwĩciria ona aya nĩ aira tondũ wĩra ũrĩa marona kana ũrĩa maratũmĩrwo kũhana nĩ marona mbia ciao ti kũrĩka irahũthĩka aria hatarĩ thiĩ na mbere o ũguo ũrathiĩ na mbere kũhũthĩka irahũthĩka na ũru tondũ nĩ monete ũrĩa mbia cianyu ireka Ngai wa muoyo mũrathima mũno na gwata we ũtambũrũkĩtie guoko gwaku ũka play part ĩmwe ya kwa Maina Ngai wa muoyo arokũrathima na mũno kũnyitĩrĩra kũu mũnyitĩrĩire nĩ ndĩraga ciugo cia kuga na ngauga Ngai wa muoyo amũrathime mũno amen right rĩu nĩ ũmũthĩ ndinenda twaria ũhoro wa nyũmba tondũ nyũmba nĩ njũkaga kĩnũngi ngatigĩrĩra nĩ twamahe ũhoro wayo ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa mũndũ gwĩtwo ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo ũgima mwega wa mwĩrĩ wa Maina rĩrĩa ndapostire kabica ka mbere ka Maina nĩ ndenirie andũ aingĩ manjĩra na mũno mũno aratakwa arĩa marĩ America ndiamenyete no mũhote kũ notice na ihenya ũguo ondũ ngwĩciria kũu ũgima mwega wa mwĩrĩ anga nĩ mũkĩũroraga mũno niĩ ndarora mĩromo ya Maina gũkũ ndeciragia nĩ kũhũta no harĩ mũndũ wanyandĩkĩire na ngĩona nĩ ciaringana kĩndũ message ta 10 iringanĩte makĩnjĩra Karangu mwana ũcio nĩ akwenda arorwo thĩna wa ngoro atĩ nĩguo ũtũmaga mĩromo ĩhane ũguo na nĩ kwenda gũcokeria Ngai ngatho mũno tondũ niĩ nĩ thikagĩrĩria no ngorwo ndirĩ mwega
no nä thikagä rä ria wa Maina na nä kä o gä atåmire thikä rä rie na ngä tå ma må rata wakwa gwä two Anita å rä a å koretwo agä thiå rå rå ka mathibitarä twambä rä irie kå rä a Kenyatta nä getha tå menye å rä a Maina ahana kwendaga na gä tä o kä nene å ndarä rie we kuma Maina aciarwo å rä a thä na å yå wake na å ndagä tarä atå he riboti nä kuga thina wa Maina ongerera volume wa Maina thina wa Maina ndaåmenyire nä angiaga e mwana må nini Maina na mä aka igana thaa ici ena mä aka 9 ena mä aka 9 right na angiaga kuma ge kanini no ndiamenyaga thina wake na ndaika ya muico nä ndamutwaraga ngerwo nä rimunia agathecwo cindano cia rimunia akerwo nä gä thuri kä hingä kanu ngä thima thibitarä maingä no nä ndathire eheirwo må no ngä thi kå ndå gwä tagwo Naivasha ndathi thibitarä ä tagwo Naivasha nä mamwä kä rire thä inä wa rä era na mamwä kä ra thä inä wa rä era Maina ndacenjirie hau aikarire Naivasha thikå ithatå ngä coka ngä heo ribaro ya gå ka Kenyatta hä ndä ä yo Maina arä na mä 9 ndoka ribaro ya Kenyatta Maina nä tuge arä nä acemagwo nä rimunia na ona mathi Naivasha matimonia ndiathirire riu nä ho monire mwana no ndaracenjia no arahåma hä ndä o karä na kä karä na mä 9 kuma gaciarwo right riu nä guo maco monire mwana ndaracenjia makä ndå ma Kenyatta nä tuge ndokire ndä thä inä wa ambulance nginya Kenyatta Maina agäikara ndaikarire thikå ya mbere Kenyatta na ya kerä Kenyatta na ya gatatå na ya kana ya gatano rimoni ikioneka nä yathira no nä mendire kå menya å horo wa thä na å cio å ngä tondå still no ahåmaga kuma hau Maina nä ahå rirwo mbica ya ngoro ahå rwo mbica ya ngoro akionekana ena sebash na sebash ici ithatå igä tuä ka no icontrol tene hä ndä ä yo ena mä eri kenda rä u ndäamwä ra å horo wä na mwana wä na mä aka 9 koguo å we na mä eri tekinoronjä ä yo rä yaugä te Maina ndangä kwo no rä u gwiciria nä mahå thä ra tekinoronjä ĩngĩ tondå nä ndathi Kenyatta nä ndacokire arorirwo nä mandagĩtarĩ 7 makä må rigicä ria nä getha mone Maina rä å horo å yå wa ngoro kana mä kihe no ä rathiä atä nä marorire na makä hatirä na sebaci ithatå ngä kä ra Ngai nä wega nä tondå mwana å yå nä we waheire na nä ndaiguire ndä rä ona thä na no ngä ra ithe witå nä waheire mwana å yå na nä kä ambä rä ria gä tagatä ona kä rä kä o kä a mwana å yå Maina akoretwo ena thä na å cio nä aheirwo ndawa na ndawa icio aheirwo ciamba cia gå theria mä kiha tondå nä ciarä na protein ya gå korora rä u nä ndaheirwo ndawa mä hä rä ga ä rä na ä gä tuä ka Maina nä atuä ka agä tiga kå hå ma å rä a hå maga nä ndacokire ngä heo rå tha ndaheirwo ndiarä na hinya tondå tikuga nä hä ndä ndahinyä rä rä ka ndahinyä rä kire tene ndaheirwo rå tha nä social workers nä o maniricire ndwainå kire ndwahotire kå rä ha mbiri aca ndaheirwo nä social workers rå tha ndä na mbiru ya 196 makä ngä inå ka må ciä kuma hau nä ndaheirwo appointment ya kuona ndagĩtarĩ thutha wa mĩeri 2 no ndarwo appointment yao ngĩona ndagĩtarĩ twamuonaga na mbia ndawa ici ndahetwo nĩ mbia tondũ ndawa yahũthagĩra 3,000 na 500 ndawa ya kerĩ kahũthĩra 2,000 na 700 ndawa ya gatatũ ahũthagĩra ndawa ithatũ ndawa ya gatatũ ĩkahũthĩra ciringi 1,200 ma 70 ndagĩtarĩ kũmuona Kenyatta hĩndĩ ĩyo wa kandi ndũgatĩte na kĩ kuonaga ndagĩtarĩ na ciringi 5,000 rĩu nĩ ndecokanĩrĩria ndiri atĩ ndiri mbere ndiri thutha nä ngiuga rä u ndingĩhota na mũigana ũkĩigana na ũkĩigana nä ngiĩkanĩte na Maina ngagĩĩka iriĩka rĩa inene nĩ tuge Maina akoretwo pati ĩmwe ya niĩ tondũ Maina he ũndũ ũkaga ngatuĩka karĩ kana kanini ona ne mũgĩ ũguo nĩ hakinyaga handũ ngamwĩra ngaikia ng'ong'o thutha wa gũikara ihinda rĩrĩ ndĩraikarire nĩ ndĩronaga Maina yes arĩ na thĩna no gwĩka atĩa Ngai nĩ mwega nä tondå ahingåraga njä ra nginya kå rä a gå tarä na njä ra hau nä ho onirwo nä o itereta-inä rä a gå thikambe na andå makionana na Anita my sister njugaga nä my sister tondå nä tå tuä kanä tie kå ingä kuma Anita tå kä onana na Mr. Wonderful nä wä oä twä nake haha
na ngagia mũrathime Amen. nĩ tondũ nĩ mũnyitĩte ihinda iritũ mũno na Maina na mũkamũnyita tarĩ ũkanyita tarĩ kana gaku ona ũkanyita tarĩ kana gaku Ngai mũrathimwo Ngai wa mwaro mũrathimwo mũno rĩu igũrũ wa andũ kuona nĩ nyũmba nĩ agĩthiĩ reke nyambe nĩ pini namba hanini ndĩrenda nĩ njĩkĩre namba ĩyo ya nyina wa Maina namba ya nyina wa Maina nĩyo ndĩrenda amĩkĩre raini-inĩ harĩa Maina no woka no wanyua maĩ nĩ ũkũnyua kĩndũ kĩngĩ ndĩrenda ũthiĩ harĩa thĩ ũnana mũcuha-inĩ harĩa tũcuhagĩra nawe harĩa twarĩ hosandi ũthiĩ ũcuhe maita mau matandatũ ũcoke ũke kaka nĩ ũnogire biũ ndĩrakĩona nĩ ũnogire kapini niĩ ndirĩ niĩ ũkũrutĩrwo kũ rĩu twenda tũmũhe namba ya nyina wa Maina nĩ araregistire namba na nĩ kwenda gũtheria ũhoro ũyũ tondũ namba ĩrĩa tũrahũthagĩra mbere nĩ namba ya ithe wa Maina ũkũhingũrĩte thimũ na kĩhĩndĩra mũkũhingũrĩte nĩ warehe Maina na ihenya mũno na ngwendaga harĩa thĩ acuhe maita mau niĩ nĩ ngwendaga mbe atiga gũcoka haha athiĩ acuhe ona nginya kĩbeti gĩtirĩ ona ndururu ona gũtikaire wega rĩenda rĩrĩ ndĩrageria gwetha kanyamũ karĩa gakĩrĩa njega kũgeria gwetha kanyamũ karĩa Maina ndĩrenda ũikũrũke harĩa thĩ ũcuhe hanini thikĩrĩrio ndĩrakwĩra ũke ngwĩre Maina ũka ngwĩre ũka ambe ũke ngaihũria rĩu Ngai aya gĩke nyita haha Maina nyita ũka disclose maũndũ megiĩ ũgima mwega wa Maina wa mwĩrĩ Auntie take ta nyitha igana rĩrĩ ũthiĩ ta ũkangwĩre kĩrĩa ũkũmũgũrĩra ke Maina yũgũrĩrwo apple kawa kana kĩrĩa ũkwenda yũmũgũrĩre Lucy ona nĩ atheka mũtũthĩkĩrie tũtingĩ disclose ndeto cia ũgima mwega wa mwĩrĩ wa Maina haha Maina mũmenya nĩ kogĩ gũtũkĩra ithuothe tũnyitanĩte haha nice rĩu ndĩrenda mũndũ ũgwĩtwo Anita ũtũtarĩrie tondũ nawe nĩwe ndatũmire thibitarĩ rita rĩa mbere riboti ya ndagĩtarĩ twĩnayo haha na nĩ ngũmĩthoma angĩkorwo no nginya hello ndiye na ũru asante rĩu ndaira wa Ngai ngenda kũmuonia tondũ ndiendete kwaria ũndũ ũrĩa itarĩ na ũma waguo kwĩna marũa kwĩna riboti ya Kenyatta ĩno nĩ ya Dr. Maina wa Kenyatta nĩguo ĩno nayo nĩ ya ĩno nayo nĩ riboti na nĩngwenda kuga tu riboti ĩno tũrathire thutha wa kũheo riboti ya Kenyatta mũthenya wa ira na ũmũthĩ nĩkĩo gĩtũmaga njuge nĩ tũgũcoka haha live nĩ tũrahotire gũcemania na Dr. Gachara nĩguonete andũ aingĩ mũno makiuga kesi ĩyo nĩ ya Dr. Gachara na Dr. Gachara rĩu nĩwe watũhe riboti ya Maina ndikũmĩ disclose haha yothe tondũ wa itũmi nyingĩ no kĩrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ kana gaka gagwĩtwo Maina to be brief riboti ya ndagĩtarĩ haha
ya ndagĩtarĩ ũgwĩtwo Gachara, na twĩna riboti ya ndagĩtarĩ Maina kuma kũrĩa Kenyatta. Turonete nĩ wega tũringithanie riboti ici cierĩ, tondũ nĩ nguonete andũ makĩandĩka nĩ wega kwamba gũthikĩrĩria mwena ũmwe, no nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ atĩ riboti ici cierĩ cirauga ũndũ ũmwe. Na kũhũthia ũhoro ũyũ tondũ nĩ ngĩtarĩirio na Gĩkũyũ, ndirĩ mũthomu mũno, no nĩ ndarĩirio na Gĩkũyũ. Kũhũthia ũhoro ũyũ nĩ atĩ Maina ena thĩna wa ngoro. Thĩna ũrĩa wĩna Maina, na ndĩrenda cirũrĩkangie ũhoro wa namba nĩyo njetereire. Nĩ ngũmũtarĩria kĩĩ kĩratũma twage kũhũthĩra namba ĩrĩa twahũthagĩra hĩndĩ ya mwako. Kĩrĩa kĩratũma nyende gũtheria ũguo nĩ atĩ riboti ĩno mũndũ wothe ũngĩũka harĩ niĩ na rũtha rwa family no ndĩmũhe, no ndikũmũhe ũmũthĩ na ndikwenda kũmũthomera haha online, no riboti ici cierĩ ya Dr. Maina na ya Dr. Gachara cierĩ cirauga ũndũ ũmwe. Na ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ Maina arabatarwo gũthiĩ India nĩgetha agathondekwo thĩna ũcio wa ngoro. No Maina atanathiĩ India, Maina nĩ arabatarwo kwamba gwĩkwo surgery ya mbere ĩrĩa nĩ gwĩkĩrwo kũu kwa Dr. Gachara kũrĩa Mata Hospital, kũu nĩkuo ekũbukĩrwo. Na ũndũ ũrĩa wĩho wa ma nĩ atĩ kũringana na ũrĩa ndagĩtarĩ atũtarĩirie, Maina arabatara gwĩkwo surgery ĩno tondũ thakame yake nĩ yambĩtie gũclot, nĩyo ĩratũma moko make matuĩke blue na mĩromo yake ĩtuĩke ya blue. Atanabangĩrwo ũrĩa egũthiĩ India, arabatara ambe ekwo surgery ĩno by Monday, by next week. Rĩu nĩ tũkugĩte tũbukĩrwo mũthenya wa Monday, tondũ nĩ mũĩ na ngoro citũ nĩ twendete Maina na tũtingĩenda kũringana na ũrĩa ndagĩtarĩ maratũtarĩirie nĩ condition ĩthiĩte mũno, na nĩ condition ĩrabatara gũtangĩkĩrwo na ihenya. Kĩrĩa gĩatũma tũcererwo hanini nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa India yagwetwo nĩ mũĩ nĩ tũiguaga maũndũ maingĩ, na ũndũ wa mbere tũmenyire nĩ atĩ mbeca iria Maina arabatara gũthiĩ India nĩ mbeca citanyihĩire ciringi mirioni 2. Nĩ ngwĩraga cirĩ namba ndũrĩ ũramĩona? Ndũkĩnjĩre namba ĩyo, reke ndĩmwĩkĩrĩre namba tondũ nyina Maina nĩ arĩnjĩstire raini yake. Rĩu tũtikũhũthĩra namba ĩrĩa ya ithe wa Maina, gĩtũmi nĩ gĩkĩ: namba ya nyina wa Maina ya ithe wa namba ĩrĩa twatũmaga hĩndĩ ya mbeca makoragwo maiguithanĩirie pini maita merĩ. Koguo haha thaa ici ona tũngĩtũma mbeca cihũre citingĩhota gũtransferĩrwo thimũ-inĩ ĩrĩa, tondũ nyina wa Maina ena namba 2 cia M-Pesa na baba wao ena namba cigana 2, nĩguo mũrĩkanĩire. Koguo tũtingĩhota kweheria mbeca icio haha gũciĩkĩra account-inĩ. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ ithe wa Maina thaa ici ndarĩ na thimũ, koguo no tũngĩabocwo gũthiĩ nginya Kĩnũngi nĩgetha twĩkĩre live ĩno kuo. Twerana nĩ wega tondũ ena kĩbandĩ gĩake, arĩnjĩste raini na kĩbandĩ gĩake ĩrĩa tũkũhota kuona mbeca ici 500,000 ici irabatarania urgently nĩgetha mũthenya wa Monday Maina agatwarwo theater, nĩgetha thakame ĩyo ĩkũroteire mwĩrĩ-inĩ wake ĩrutwo, nĩgetha Maina ahote gwetererio nginya hĩndĩ ĩrĩa akũhota gũtwarwo kũrĩa India. Nĩ tũramenya thabarĩ ya India nĩ nene, na ndoka haha kũmũkaĩra arata akwa. Nĩ tũramenya mirioni 2 nĩ mbeca nyingĩ, no nĩ njĩtĩkĩtie Ngai atĩ kahana gaka nĩ tũkuga gatũre. Nduceirwo ngũyũ uma haha, nĩ ngũcokia Maina haha na ndamũcokia ndikwaria ũhoro wa maũndũ macio ndĩramwĩra. Na ona arĩa maragia mũno ndamũthaitha mũtikarie ũndũ, na tondũ nyamũ ici nĩ ciandĩkagwo mũno
ona bloggers nĩ ngũmũthaitha igakorera wa Maina bloggers nĩ ngũmũthaitha mũndũ akĩandĩka akorwo arĩ akĩmenya atĩ Maina nĩ kahĩĩ kogi na mũndũ ndagathiĩ kwandĩka maũndũ macio oro ũguo na nĩguo ũguo nĩguo ngwenda kũmũthaitha ngwenda Shirũ ũhe namba ya nyina wa Maina ndĩmĩkĩre haha tũrabatara andũ 500 maheane ngiri mũthenya wa Monday tũmenye Maina nĩ agakorwo theater thakame we kuroteire mĩkiha-inĩ yake ĩrutwo nĩgetha tũhote kũhonokia muoyo wa kahĩĩ gaka ngwenda gũcokeria Ngai ngatho tondũ twathiĩ kũrĩa Kenyatta nĩ tuonaga ta tũtanerũma na hau nĩho turoire ikinya rĩa kwenda gũthiĩ kwa Dr. Gachara na ũrĩa ũratũteithirie tondũ ndikwenda kũmũgweta Ngai witũ arokũrathima mũno nĩ rutĩte wĩra mwega kũrĩ andũ matũteithĩtie mũno na rĩmwe na tũkirĩte tũtikiraga tondũ wa kĩndũ kĩngĩ tũkiraga nĩ kũmenya atĩ harĩ wĩra mwega ũrarutĩka na gũkũ hitho-inĩ namba ya nyina wa Maina nĩ weno 0797 00 51 58 Efeth ETH Efeth Waitherero Efeth Waitherero Muchai iyo ni namba ya nyina wa Maina poleni sana uguo niguo gwatinda nikio tukumwirite ni tuguka live tene na twaremo tondu mutumia nake ni aririte muno muthenya wa umuthi tondu nawe ni ngwenda wike ithabu hindi ria Ngai akuruta thina-ini nayo riboti ya ndagitari kaga gukuhe mwihoko no wega ni ati riboti ya Ngai ni aragia ma wega ni ati ningi kiria kiho Anita na riu mungirira ngumutiga haha ngumutiga mwirai mworira ringi inyuĩ nie nguma haha ndimutige muthii na mbere na live ino tondu haha turikanĩire turoka twĩũmĩtie thĩna ũyũ wa Maina tondu ndagĩtarĩ nĩ arauga nĩ thĩna ũkũrigitĩka na nĩ ũririkanire tuonirio nginya twana twarĩ na thĩna ũrĩkũ ũcio kamĩeri ĩno agathikũ 4 days koguo ti ndeto ciothe ingĩhota gũtarĩria haha na ti maũndũ mothe ingĩhota kũ disclose haha no ngwenda kũmwĩra ũguo nĩguo kũrĩ na Maina nĩ ekũhona Maina nĩ agũthiĩ India Maina mũthenya wa Monday tondu watha cia Ngai tuona 500,000 haha tuhetwo nginya pay bill kuria tukuriha na muthenya wa Monday Maina nĩ agathie theater na mathaa maingĩ o mathaa 8 twarwo theater kuria agukorwo akirigitwo akiandago surgery yake ya mbere atanathie India ndagĩtarĩ aratwĩra agwĩka ĩno ya mbere ewe ĩngĩ ndangĩhota gwĩkĩra gũkũ ewe ĩngĩ gathiĩ gwĩkĩrwo kũrĩa India ũguo in total Maina arabatara 2.5 million milioni 2 na 500,000 no mbere ndaya nĩgetha ĩno ya Monday ĩkĩke ĩrabatarania nĩgetha ĩno ya Monday ĩkĩke tiga kũmaka ũranjĩra atĩ kwĩna live ĩngĩ ĩyo aya tikwenda kũtinda ngĩmera tondũ matinamenya nĩ ngũingĩrĩte live tigai kũmaka ndĩrabatara andũ 500 mangiuga atĩ kana gaka andũ 500 mendete Maina nĩ njũĩ nĩ tũgũcoka tũnyitane na arata akwa aya angĩ tũikare thĩ tũranie milioni ici 2 nacio cikumaku no tondũ by Monday no tũhote kũhonokia muoyo wa Maina na nĩkĩo ũraigua Maina akiuga nĩ ahũma na afraid ona mwarimu ũrĩa ũkoretwo agĩkarora nĩ araugaga atĩ Maina karathiathia ndagĩka cigana ona gakauga nĩ kanoga na tondũ wa kũnoga kũu nĩkĩo ndagĩtarĩ araugire ĩyo ndĩngĩetererio na tũrerwo ũndũ ũngĩ ũrĩa kwenda gũtarĩria haha thakame we kuroteire mĩkiha-inĩ yake ngĩaga kũrutwo nĩwe tũmaga mũndũ agũthwo nĩkĩ nĩ stroke ũguo ũngĩrora Maina tondũ niĩ njikarĩte na Maina gwakwa mũno nĩ ũrona behavior ciake Maina ona mangĩthaka na twana ndagĩka 5 ũkaigua kauga nĩ kanoga ũguo ngwenda kũmũria tu na gĩtĩo angĩkorwo no tuone andũ 500 ndiũ kana manatũma ndĩrenda ũrute raini yaku ũnengere thimũ ĩyo tũrenda andũ 500 Anita twauma haha tũĩ nĩ tuona 500
muthenya wa Monday agakorwo tukumubukira umuthi muthenya wa Monday tukamenya ati Maina ni agathie theater na tukahoere tuhoere kana gaka na Ngai witu ni kumurathima. Riboti cia ndagĩtarĩ ciothe ci haha nĩ tondũ wa andũ arĩa maiguaga matigwĩtĩkia, no ndikũhota gũci-disclose ciothe. Mbica ciothe cia kuonania ũrĩa ngoro yake hana twĩna cio, riboti ciothe twĩna cio haha. Nyendaga kwaria ũhoro ndĩna ũma naguo, nyendaga kwaria ũhoro ingĩtwo njĩrwo ũkaũtarĩrie hote gũtarĩria. Na nikio ni ndamuthaitha aria mendete Maina, aria makoretwo makiuga ni mekwenda muturire wa Maina ucenjie, na we ngoro-ini yaku ngeigua ati kana gaka no ta kana karia gaku, tukahe mbeca citu tuona ciringi 500 umuthi nyina wa Maina. Ona ngwiciria mukurara oro guku rucio rucini muthie mubukirwo, muthie mubuk na mwarikia kubuk theater muthenya wa Monday. Ona ni ngwĩtĩkia Ngai atĩ nĩ ngarehe Maina tondũ nĩ tukakubatara mahoya maitu, tugatware nginya thibitarĩ na twĩtĩkie Ngai atĩ nĩ gakaingĩra theater ĩyo na kaume ge kagima. Tũtingĩhota gwĩka ũndũ ũngĩ tiga gwĩka ũguo, no mũreka nĩ ũndũ wa magegania mũno. Ũngĩrora thimũ ĩyo ũguo mũratũma nĩ tondũ wa kwenda kwa ngoro cianyu. Namba ya nyina Maina ĩ hau, ona no mũhũrĩre twarĩkie live ũmũmĩrĩrie. No gũkorwo we wanagerera ihinda ta rĩrĩ aragerera, na nĩ tũkwenda tũregane na roho ũyũ ũtũmaga o hĩndĩ ĩrĩa mũndũ athiĩ kũgacĩra, o hĩndĩ ĩrĩa mũndũ athiĩ maũndũ make ta mekwagĩra, ũkaigua riboti ingĩ cioka gũkũraga ngoro. No tondũ riboti ya Ngai ĩho na riboti ya Ngai ĩroiga atĩ Maina ni akuhona. Namba ya Maina ni 07, namba ya nyina Maina ni 0797 00 51 58. Jokere namba 0797 00 51 58. Rita rĩa mũico ni 0797 00 51 58. Ngai witũ mũrathima mũno. Na so far 0797 005158 tũrabatara ciringi 500 pekee hĩndĩ ĩrĩa tũgũka gwĩciria ũhoro wa na iria milioni 2. Nĩ kwenda kũmũthereria haha iria milioni 2 tuonire nĩ wega tũtanambia gwĩciria ũhoro wacio, tondũ twĩrirwo kĩndũ gĩgwĩtwo NHIF nĩ rũgamagĩrĩra 500. Koguo rafle together 1.5. Tuona nĩ wega twambe tũgatĩre Maina NHIF tondũ ndararĩ na twarĩha mĩaka igana 2 years. Koguo nĩ twarĩha NHIF mĩaka 2. Koguo tũretĩkia Ngai thutha wa mĩeri 3 tondũ ndangĩkwo surgery ĩno acoke ekwe wengĩ mĩeri 3 ĩtarĩ mĩthiru. Nĩ tũramenya atĩ NHIF nĩ gũkorwo ĩ active na nĩ gũkorwo yarenga mbeca imwe. Koguo roughly no go together 1.5. No mbere ndaya mbeca iria irabatarania by Monday nĩ ici 500 iria kũringana na ndagĩtarĩ cioneka mũndũ gwĩtwo Maina agakorwo theater muthenya wa Monday. 0797 00 51 58. 0797 00 51 58. Gwenda kũmũcokeria ngatho mũno tondũ nĩ mũratũma so far. Jokere namba hĩndĩ ĩngĩ nĩ 0797 00 51 58. Tũrabatara o ciringi 500 pekee na tũgaciĩkĩrwo thimũ-inĩ ĩno tondũ icio na nyũmba ĩngĩkorwo ĩtarĩ ndĩku citingĩhũthĩka kũrĩha bundi, ici citingĩhũthĩka gwĩka ũndũ ũngĩ, ici cikũhũthĩka
gutigirira ati ugima mwega wa mwiri wa Maina ni warorwo. Nataka kukutuma kwa hiyo hoteli nyingine kwa hapo. Kwa hiyo gari yangu iko hapo, uchukue uambie huyo mtu wa kaos akonegere power bank. Tondu thimu ino ndio neguthirira thira. Kana wina uma na power bank? Aya. Mwambie tu akupatie power bank nigetha thimu ino yanyu na Maina ndikahore. Nigwenda kumucokeria ngatho muno. Muri andu amagegania. Turahonokia muoyo wa Maina. Uhoro uyu ni ukoretwo ukiriga gwambiriria ku. Ni ukoretwo ukiriga nguga atia. Anita wananjira maita maingi irandu no ni ngakwira ndikomba kumera. Na niko turonire twambe tutige na report ya Ndagitari Maina na Ndagitari Maina niwe muratha wakwa na niwe ningwendete. Ano ene twaririe nawe. No riu ningwenda gucokeria Ngai ngatho tondu na twathie kwa gacara report irokirie ki o imwe. No korwo ndire na report igire cia kuringithania. Ni ngirona gatatari guo. No riria ndironire report cieri ciauma o undu umwe tutire na undu ungitiga gwitikira ati uguo niguo kuri na we urandika namba eno ndiatiga kumiandika uguo ni 0797 005158 0797 005158 tinae ni muico ni 8 ndageria gutharia no cio wamiandika no amitharie mwena wake 0797 005158 ngwenda kama ina agicoka haha acoke oye ati ni tugamucokia thibitari muthenya wa Monday anejetigetie Ngai uguo niguo gugwikika. Namba ya thimu ĩ hau ya 0797 005158 itari ya mwisho 0797 005158. Ngai witu arwo murathima. No gukorwo kire giatumire Anita ucemania na Maina ti undu wa nyumba no undu wa gutura matuko maingi. Gwenda kumwira taru Maina kwagire na mundu wa wendi mwega uria itekwenda kugweta hana ni murata witu na Anita na nyina Maina wa hakuhi muno uria wirutire guthomithia Maina shukuru mwena wigie shukuru. Maina ndari handu arathomera public, Maina arathomera shukuru wa private na murata ucio witu akerutira kumuthomithia. No hindi ria kana gatiga kunyaririkira kinungi gugatuika riu ningi thina wa ngoro niguo cio. Ndingimenya niki giatumite muthenya wa Thursday twabe tuthie na Maina haria kiugo-ini kia mwihoko na tugikahoera muno. Thursday gatanathie twina Apostle Teresia Jenga ndambire ndaruta karuta gwaku Thursday ndathire ndigatwarite kigongona-ini na nijitikitie kigongona kiu ni gigukaririria. Nijitikitie kigongona rira rutirwo muthenya wa Thursday thiini wa kiugo kia mwihoko ni Apostle Teresia Jenga na Maina gagituria maru hau gakihoerwo muno. Nijitikitie kigongona kiu ni gigukaririria na sorry ni no gutumanite nigetha tuchaji thimu ya nyina wa Maina Maina koke makire nditu gitugire twetekie Ngai ndekaga ili ni achaji jokere namba ya nyina wa Maina no wetekera gucia no kona nduri kindu no ko nduma na kindu urarigwo ruma ni Karangu nguheana ki no ngurie tu na gitio wetekere gucia tondu wa cia umuthi ohota gucia ucie murato mwe waku one atuhe ngiri imwe ngiri we niwe waruta tondu we niwe wahota watuteithia gwita murata ucio. Wow. Hena murata wako witagwo Pauline Mary
aroiga Karangu mwi moko-inĩ mega tondu ndagitari ucio witagwo Dr. Gachara niwe wathondekire kana gakwa kari na thina ota ucio miaka 15 mithiru na nĩngwenda gũkwĩra kana gaka rĩu nĩkarĩkĩtie university na gũtiarĩ kwega no tha cia Ngai kũgerera ndagĩtarĩ ũcio kana kau nĩgatũraga icio ti Ngai ona Maina tũgacoka o haha tuge Ngai witũ nĩekĩte kana itiguo koguo na gĩtĩo kĩnene niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ niĩ ndĩramũthaitha tu ahoi Ngai twĩtĩkĩre kũhoera Maina ahoi Ngai twĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na gũsupport nyina wa Maina mbeca ici cirekĩrwo thimũ-inĩ ĩno twauga ti cia mwako ici nĩ mbeca cia kĩ cia thibitarĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ gũtirĩ njĩra ĩngĩ cikũgerera ici nĩ mbeca iria Ngai agũtũma cihũthĩke gũtigĩrĩra atĩ nĩ twahonokia muoyo wa Maina na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima 0797005158 tũthiĩ na mbere na gũtũma indo citũ thengio mũno mũno Winnie wa Ngari 150 mundu witagwo Kavrin Olu we USA 2,000 Samson Murenga we USA 1500 mundu witagwo Ann Gige 1,000 Ngai akũrathime Ann Bernard wa Nyoro 200 07 renda tuthii na mbere na kumutambura 0797005158 thengio muno mirikirago 100 Ngai akũrathime Ann Ndungu 100 ndukanage ona kana ni 100 ukuheana kana ni 200 ukuheana o uria mwathani witu agũteithĩtie family ĩno nĩ tũmĩteithĩtie na tũtikũnoga nĩ kũmateithia Elizabeth Thama 500 Grace Waweru 300 Anna Kamau 500 0797 005158 mundu wetagwo Efeth wa Itherero wa Mucai mundu ũngĩ watũma etagwo Kavrin Kibengiri 1 ndagutwarĩkanĩra watũma ũkaingĩra hau ũkandĩka Maina nĩ egũtũra kana tiguo ũndũ igũrũ nĩ rĩkũĩkaine ũguo tũtinaka nyũmba ya mahinga na tũraka nyũmba thaka ũguo ĩtũragwo nĩ andũ angĩ Maina atarĩ ho nĩũraigua ũrĩa tũraratha tũtinaka nyũmba ĩyo ĩtũragwo nĩ andũ angĩ Maina atarĩ kĩ agũtũra nyũmba ĩyo karumu kau tũrakire nĩ ũndũ wake 0797 005158 twarĩkanĩra tũhonokie mũtũrĩre wa Maina na Ngai witũ aromũrathima njokere namba ĩno nĩ 0797 005158 tekera gũshare ũtwĩtĩre mũndũ ũmwe ũmwĩre tũrenda kũhonokia muoyo wa Maina thengio mũno Peter wa Ngui Ngai akũrathime thengio mũno John Burumaina no atũma ciringi 5,000 na Ngai witũ arokũrathima mũno John Burumaina no andũmĩra thimũ-inĩ yakwa ciringi 5,000 Peter wa Weru 200 Joyfrey Wahu 100 Paris Mwaneki 200 Shilet wa Njirũ 100 Kelvin Kamau 150 rĩtwa ũkuona Efeth wa Itherero wa Mucai Maina ndĩrenda ũcokerie andũ aya ngatho aya marathe kũnyitĩrĩra ingĩmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kwaga gũkua ngoro kana kwaga kũira ngoro nĩ ũndũ wa Maina Ngai we mwaro mũrathime tondũ no tũrona no irekĩra mbeca bathiĩ na mbere na gũtũma nĩ kũma-update mwaro mũrathime mũno kũnyitĩrĩra kũu mũranyitĩrĩra ngarĩra volume hanini wa Maina kũnyitĩrĩra kũu mũranyitĩrĩra ti kwagĩrĩra njagĩrĩire mũno no nĩ tha cia Ngai ngoro icio irahutio nĩ Ngai witũ Ngai arocirathima nĩ tondũ nĩ ndirĩ ũndũ ingĩhota kuga no njugire mũrathimwo nĩ ithe witũ nĩ tondũ we nĩwe ũrathimanaga ona we ũtarĩ nyitĩrĩra na mahoya
nĩ tondũ hatarĩ mahoya hatirĩ Ngai. Ũguo tũnyitane, ũtarĩ na kĩndũ gĩaku kũhoera Maina mũno nĩgetha ona ingĩra thieta akauma na ũhotani na nĩgetha auma thieta no kerwo nĩ auma rĩu tuoe ikinya rĩu rĩngĩ tondũ ndĩamenya no tũkũhota angĩkorwo nĩ twahotire nyũmba ĩkirie kũrĩka rĩ ona Maina no egwĩka atĩa no egũsucceed nĩ tondũ wa Ngai na mũno ihoya kũhoya mũno nĩgetha Maina onekanage tondũ nĩma mũciĩ ũkĩrĩ mũthaka ĩ no mũwakie ha mwakirwo eha ũguo nĩngiuga mũrathimwo mũno Ngai wa muoyo mũrathimwo. Amen. Ukamake twarĩkanĩire haha Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ngai arahũthĩrire kana kau getagwo Maina gũkũhe mũciĩ mwega na ngwenda kũmũcokeria ngatho mũno. Ndĩrenda mũhe ndagĩka 5 ndĩmũmenyithie harĩa tũkinyĩtie, arĩa marathiĩ na mbere na gũtũma Ngai arwa mũrathima. We thiĩ na mbere na kũmera Ngai amarathima. Ngai amũrathima. Andũ aya nĩ maratũma. Ngai amũrathima mũno. Thiĩ na mbere na kũmera ciugo icio njega. Ndĩrenda warie biũ nĩgetha ũtige kweheria meciria. Cirũ nĩkĩ nawe? Tũgũkũgũtha rũhĩ ũthiũ na kũu. Cirũ nake nĩ sister ya Maina ũrĩa mũkũrũ. Ngai amũrathime mũno. Nĩ tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ na wanahoya ihoya ũrĩa Ngai tareke ciroke haha nake geithanie hanini enita ũrĩa Ngai acenjetie mũtũrĩre wa gwaku karo haha. Thiĩ na mbere wa Maina. Ngai wa muoyo mũrathima mũno na nĩ ndĩraga ciugo ingiuga no nĩ ndĩrona Ngai wa muoyo nĩ ekũndoranĩria na nĩ egũtoranĩria nginya ciana ici na matoranĩirie nĩ tondũ ngwĩciria rigi ũrĩa wanjirwo arĩ naguo tiguo naguo ahanago ndahanago koguo agarũrĩte akagarũra nginya mũtũrĩre wa ciana ciao na akagarũra mũtũrĩre wakwa na akagarũra maũndũ maingĩ mũno Maina ahutĩtie maramĩki gũcokerio Ngai ngatho Ngai we mwene nĩ tondũ tiga nĩ Ngai kana hau nginyĩte ti hinya wakwa ona ti hinya wa mũndũ nĩ tondũ nĩ hinya wa Ngai akagera thĩinĩ wa ndungata ici ciake ikaria ikaiguo nĩ tondũ ti kuga atĩ Karangu nĩ kwagĩrĩire mũno no nĩ favor na gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta favor ya Ngai nĩ tondũ favor ya Ngai nĩ ĩrutaga mũndũ handũ hariku mũno ĩkakwambararia tondũ tiga nĩ ũguo ndĩiguire thĩna wa ngoro wa Maina nĩ ndĩrakinĩte ta ngũigu ta ngũgĩa gũkenga no rĩu ningĩ gũcoka kwĩrwo ningĩ nĩ gwahana ũũ ngaigua ndĩna thĩna ngoro no nguga Ngai nĩ ekũndoranĩria nĩ tondũ akĩhe Maina arĩ na bata ũrathimwo mũno we ũrĩa kagĩko kĩu gĩatha na Ngai wa muoyo akũrathime kĩu ũratũma kana nĩ ciringi 50 kana nĩ 100 nĩ rĩega nĩ tondũ Maina nĩ egwĩkwo ũndũ ũcio ũngĩ egwĩkwo na ikinya rĩu rĩngĩ no tũgũthiĩ nĩ tondũ haha tiho mũico nĩguo kũrĩkanĩra ithuĩ kũringana mũbango wa ndagĩtarĩ nĩ atĩ Maina arabatara surgery igĩrĩ, ya mbere gwĩkĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ, ĩyo ĩngĩ ndĩkũhota gwĩkĩkĩra gũkũ bũrũri-inĩ, ĩgwĩkĩrwo kũrĩa gwĩtagwo bũrũri-inĩ wa India, ĩrĩa ĩgwĩkwo thutha wa mĩeri 3. Tũkona ĩno ya mbere tondũ nĩyo agent ya kũruta thakame ĩyo ĩkũroteire mĩkiha-inĩ yake, nĩyo tũramwĩhoya tondũ nĩyo twĩrirwo nĩ agent, ĩkwo mũthenya wa Monday na tũrũ nĩ igekwo. Koguo twarĩkia gwĩka ĩno ya next week Monday, tũgũkorwo tũtigĩtie o ĩrĩa ĩngĩ ĩgwĩkwo thutha wa Maina gũcokereria na kũhona ĩrĩa kũrĩa egũtwarwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa India, ĩrĩa ĩrahũthĩra mirioni 2. Nĩngũkumia Ngai wa igũrũ mũno tondũ nĩ mwĩhokeku na cirwata na tũgeithia wa Maina ngwĩre kũgerera arata aya akwa a mageganio. Thaa ici nĩ tũhotete gũkinyia 250,000. So far nĩ mũtũmĩte 250,000. Rĩu harĩ mbeca iria cia Maina irabatarania, ndagĩka icio Ngai witũ arĩ mũrathima. Na nĩma nĩ mwendete kahĩĩ gaka na nĩ njũĩ nĩ mwendete wĩra ũrĩa tũrutaga wa Ngai. So far nĩ mũhotete kũruta
50,000 ngiri magana meri ma 50 twatigia meri ma 50 so far magana meri ma 50 ni cirutetwo twatigia 250 retwa ria kumathani rirogocwo muno tondu gutire kindu tuma nakio haha no tha cia Ngai nicio ciatuma ici cioneke no na icio ingi 250 ni tuwi ati no cikuoneka namba ni 0797 005158 so far twina 250,000 0797 005158 jokera rita ringi ni 0797 005158 ngiri magana meri ma 51 nicio muhotete gutuma tha ici Ngai witu aro murathima 0797 005158 shiro we nä first born thä wa family ino wenda å geithia andå aya na å kä mahe karå gaku na maina wanyu ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani mwageithĩka mũno marĩtwa njĩtagwo Kĩndũ wa Njirũ ũyũ nĩwe mamu witũ first born nĩ mwana witũ mũnini hena ciana ingĩ thutha gatagatĩ gakwa na Maina rĩrĩa mwĩkĩte ngamũcokeria ngatho nĩ gũtũnyitĩrĩra mũratwakĩra mũciĩ mũratũnyitĩrĩra na nginya na mahoya nĩ ngenete ngauga mũrathime kĩrĩa kĩrĩa twĩ nakĩo nĩ atĩ thaa ici rĩu twĩ rai tũgĩethera my brother ũhoti wa gũthiĩ surgery on Monday na thaa ici ona tuma na Maina no kĩeha kĩrĩa kĩhoyo nake ndaramenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mwana ũcio nĩ mũkenu ona ndũngiuge handũ no ena thĩna wa ngoro tũramũhoya andũ a wendi mwega mũtũnyitĩrĩre tu tondũ rĩu nĩ tũrakire nyũmba thaa ici nyũmba nĩ njega ona nĩ kũrĩkia ararĩka twĩna grand opening rĩu Maina witũ agakorwo eha ũcio nĩ brother witũ agatũringithia rũĩ rũnene mũno tũtũrĩte hau na tũtirĩ twahota tũkageria mũndũ agathiĩ kũhacũ ngathiĩ ngandĩkwo mawĩra no kĩrĩa ũrona nĩ kĩa kũrĩa thaa ici nyũmba ũguo ũronekire nyingĩ nĩguo kwa ũndũ ũngĩ atĩ Maina nĩ arabatara gũthiĩ gũthĩnjwo tũtirĩ na hinya tũtirĩ na ũhoti kĩhoketio Ngai tondũ no we ũgũtũteithia thaa ici Maina ona aracuha haha thĩ ndaramenya nĩkĩĩ kĩrenderea tondũ na maũndũ mangĩ tũtingĩmwĩra thaa ici tũtingĩgwĩkara Maina ũndũ areciria no raibu iria tũkaga rĩngĩ cia gũcokia ngatho cia gũkena no ithuĩ nĩ tũramenya tũthiĩte nake thibitarĩ agĩthiĩ akĩhũrwo mbica niĩ ndamũnyitagĩrĩra hau akĩhũrwo mbica ĩyo akĩhũrwo mbica ili take almost 2 hours na akiuma sawa akĩnjũria ciro nĩ twarĩkĩrio gakenete mũno ngĩmwĩra Maina nĩ twarĩkĩrio ũkwenda kĩ kĩnjĩra niĩ ũrĩa ndaigua ngwenda kwamba kũnyua tũmaĩ anjĩtiri maĩ ma kũnyua anyuta twarĩ nawe ngĩthiĩ ngĩmũgũrĩra maĩ ma kũnyua anyua akĩnjĩra na kũu nĩ twaikara ngĩmũria nĩwe nĩkĩ ũgwĩkagwo no nĩ nguonaga kanyamũ gagĩthiũrũka rĩu ũrĩa macini ĩkoragwo igĩtwo rĩ akomete gĩtanda-inĩ nĩ areyona atanakinya rĩu kũgarũrwo nĩ areyona rĩu yarona nĩ kompiuta lakini aonile shida yako nayo mũkenu mũno tũkĩhũra mam thimũ tũkĩhũra Karangu tũkĩmainform gũtirĩ mũndũ wakenire othe kila mũndũ ũrera mũndũ akarĩra tondũ tũti expectaga nĩ tũkuona result ta ĩyo ithu tuga it's just a Maina thing atĩ nĩ ũndũ ũkũheo ndawa agĩre tondũ tũti expectaga gũkorwo wĩ ũndũ deep ũguo rĩu tũgĩthiĩ rĩu hau he riboti ĩyo nĩguo twathiĩ Karangu maroka marauga aca tũtikũriraĩ na mwena ũmwe reke twethe ndagĩtarĩ ũngĩ twĩke comparison yauma ũndũ ũmwe rĩ tũmenye the next step nĩguo ambũkĩirwo appointment aroka arekwo na result ciauma cioka ũndũ ũmwe gwatuĩka rĩu no ekirwo surgery na nĩyo tũramũthaitha
tukamuhoya tumwinyihirie mututeithie tu 500,000 urgent nicio irabatara nigetha Maina akaingira theater muthenya wa Monday mutunyitirira tu tondha ici atukinyite tino ona gikeno gitu nita kirathire kiracoka uguo turarigwo ni atia mundu agatukanirwo ti mundu ina ikeno despite uguo othe mutukenetie tugoka mwatwakira nyumba njega gia kuria ciana icio ithiahonaga we used to eat one meal a day nare bahati thaici ati ciana icio iraria ikahona mwana ucio mako makigura mattress makomaga wega ciana irathi nginya cukuru ahinde Maina ona cukuru njega nyingi ciana cio nĩ mũrimũ wa ũguo tũkarigwo atĩrĩrĩ ngamane mũhote tondũ mau mothe nĩ mekĩkĩte ũndũ ũrĩa tũrathiĩ tũkiuga atĩ nĩ twatorania tũgakora nĩ haumĩra kĩũndũ kĩngĩ mũtũnyitĩrĩre tu na mahoya mũtũhoya mũndũ harĩa arĩ akaririkana tu Maina mwana ũcio tu Maina no na arĩa megũkona to tũkĩrĩkĩrĩria nĩ tũkũmũrehe haha mũgeithia mwana ũcio ona korwo amenya ndiũĩ ona Ngai rĩu angĩgũgĩthiĩ atĩa tũrorera tu muoyo wake tũmũthare ti kwagĩrĩra ithuĩ twaciarĩtwo tũrĩ ingĩ no rĩu atũruta thĩna-inĩ no we na condition ĩcoke atuĩke atĩ nyingĩ nĩ guoka maũndũ mangĩ ithuĩ tũrakenera Ngai tũrĩ agima riri ũcio wa Maina rĩ akamũkĩra thũmbĩ ekũu na mũno mahoya mũndũ wothe akĩhoya agatũririkana mũndũ wothe ũtũnyitĩrĩire thank you ciugo cia kanua citingĩigana ona ndingĩhota gũtarĩria na Ngai wa muoyo amũrathime na amwaramĩrie mĩhaka nĩ kwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ na rĩu no mwĩhokeku nĩ ndarĩrire mũno mũthenya wa Friday na ndiahotire kuma nyũmba hĩndĩ ĩngĩ tondũ nĩ mũĩ Maina nĩ akoretwo gwakwa ihinda inene mũno me gwakwa nĩ aranjĩraga magĩthaka na twana twakwa hau ngaigua kanjĩra na ndanoga na kĩrĩa gĩatũmire nduĩke concerned tondũ wena kairĩtu kangĩ ndarehete hake na thĩna wa ngoro ikwenda gũkagweta marĩtwa tondũ famĩlĩ yao nĩ njũĩrĩ o haha ona gakirakira kanjĩra Karangu nĩ ndanoga nĩ ũgakoraga nginya kwaria ũmũthĩ no na Maina thabarĩ ĩyo yothe tũgũthiaga hanini akauga nĩ anoga atondũ ndagĩtarĩ nĩ aratwĩrire kĩrĩa kĩratũma Maina anoge nĩ tũkwenda kũmwehereria mĩnoga ĩyo na niĩ nĩ njũĩ Ngai maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega wa Maina nĩ ndĩrenda kwĩyũmia mũno tondũ no nĩ mũthuri gatagatĩ-inĩ kanyu nĩ kwenda kwĩyũmia mũno no nĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩ akũheana mbeca icio na mũthenya wa Monday tondũ watha cia Ngai nĩ tũgatwara Maina thibitarĩ na tũgagatwara twĩna ũmĩrĩru Anita atĩ nĩ gekũhona nyũmba ĩyo thaka ũguo ĩrakirwo kĩnũngi nyũmba ĩratũma njuge ona gũtikwenda kũirigwo mũno nĩgetha andũ monage na tũrĩa marahaga Ngai wa ciama icio ekĩte hau ndĩna wĩtĩkia atĩ Maina nĩ akũmĩtũra tondũ ndagĩtarĩ nĩ araheire mwĩhoko mũno na Ngai aromũrathima mũno matinatũraga ngoro twanathiĩ thibitarĩ nĩ tũkoragwo ngoro but thank God tondũ tutinoragwo ngoro twĩna ũmĩrĩru mũnene mũno atĩ Maina nĩ ekũhona na arĩa othe mangĩcemania na Maina thutha ũyũ na arĩa othe mandĩkaga gũkũ online mũtikambe kwandĩka maũndũ macio ndamũthaitha ugai na condition na twĩtĩkie condition ĩyo nĩ ĩgũthira
Ondo taru Maina ona ngĩingĩra gwaku Anita ateng'eragwo YouTube na Maina nĩ kana koge mũno gũtũmenyerere ngoro yake na Ngai witũ nĩ akũmũrathima. Tũrenda 500,000 mũthenya wa Monday na mũthenya wa Sunday nĩ tũĩ atĩ nĩ gagatwarwo kanitha-inĩ kahoerwo nĩgetha gagĩtwarwo theater mũthenya wa Monday tukaneana moko-inĩ ma ndagĩtarĩ bitũkaneana moko-inĩ ma Ngai. Ũndũ Ngai witũ gũtirĩ ũndũ arĩ aremwo. Ndona arata akwa aingĩ mũno haha nginya andũ twanahoya na ihinda inene na Ngai ageka ana marauga nĩ marakahoera tuhoere Maina ana kwenda kũmũcokeria ngatho mũno tondũ nĩ mũratũma mbeca nĩ mũratũma nĩ muoyo wa Maina mũrahonokia tondũ Maina no kana kanini na nĩ kareyũmia mũno na no wega ndĩmatarĩrie tũmere atĩ Maina gaciarwo ũrĩa ngoro ya mũndũ ĩkoragwo ĩgayanĩtio maita mana ya Maina kuma gũciarwo yagayanĩtio maita maigana maita 3 ũguo ngoro ya Maina ĩkoragwo na chambers 3 na ona ndagĩtarĩ o erĩ maratwĩrire ũrĩa Maina akoretwo agĩsurvive no kĩũndũ kĩa ũngai noguo noguo tũkwenda kũmwĩra o erĩ maraheana riboti ĩmwe ya atĩ ũrĩa mwana kana gaka gakoretwo gagĩsurvive no ndeto cia ũngai. Riboti ĩno haha no ngĩ tiga no harĩa itangĩenda kũmĩkĩra gũkũ online no ũguo ndĩrauga no ũguo handĩkĩtwo nĩ wĩra mũnene Ngai arutĩte. Ũguo nĩ kwenda kũmwĩra nĩ ihinda ritũ rĩa kũhonokia mũtũrĩre wa Maina na nĩgetha Maina akahota gũthiĩ thibitarĩ mũthenya wa Monday twatigia 200,000 Ondo so mainyanya tondũ twĩna 292 twĩna 292 twĩna 292 tuthamie mbeca ici nyina wa Maina Ondo ĩno nĩ yaihũra nĩgetha ĩhote kwamũkĩra icio ingĩ 200 tirĩ na thĩna reke nyina Maina mathamie mbeca maciĩkĩre mshwari-inĩ yake nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na gũtũma na Ngai witũ nĩ akũmũrathima. Ita Wanjiru mwĩta tu please tondũ rĩrĩ ahota gũthiĩ rorere Maina na thimũ nĩ rũgamire ndĩngĩtũma ingĩ so far twerekeire 100,000 ana mani twahingia 300,000 rĩu thimũ ĩno ndĩngĩtũmĩrwo mbeca ingĩ arĩa maratũma thaa ici no muone kiuga ndĩkũhota kwamũkĩra mbeca ingĩ no nĩ kwenda kũmwĩra ona ici 200 nĩ njũĩ nĩ cikuoneka Ondo rĩu twĩna 300,000 tũtigĩtie 200 a Maina ona ũrĩa wĩhokeku wa Ngai wĩ mũnene nĩ agũthiĩ thieta nĩ agũthiĩ nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Namba ya nyina Maina ĩ hau ya 0797 00 51 58 Naona Shiro hau? Shiro no amona? Dia dah kecil mana ya? Dia dah jalan Okay, taraigua yo? Kayak dia bagi dia. Okay, hari ini kali ni aku mau diorang. Saja katanya begitu kalau dia begitu. Ini dia orang ni.
Ũngĩona tani haha rĩ. Mũthamakagia wao. Arĩ gũtanĩrĩa iria mũmũheaga. Ciro ndĩrenda ũcenjie mbeca ici. Ũciĩkĩre M-Shwari ya mamu wanyu na ihenya nĩgetha tũthiĩ na mbere tondũ nĩkĩo tũrũgamĩte. Ayana hinya. Na ngaiona nginya kũrĩa kũrithanĩrio. Ona kũrĩa kũrithanĩrio nĩ rwainire rauga kũrĩa kwarie ona kũrĩa kũriku rĩ no gwake. Angĩkorwo nĩ ahotaga gwatha riũa agatha mweri agatha rũhuho ona rwĩna hinya mũingĩ na itirĩ hĩndĩ igĩrĩ ciaconora Ngai. Ũguo haha hatirĩ handũ hegũkinya ithuĩ twĩ nyũmba ya Maina kana mũrũ wa maitũ Karangu tondũ ndĩmwĩtaga mũrũ wa maitũ na Anita gũtirĩ hĩndĩ tũgũconoka nĩ ũndũ wa Maina na agakorwo atĩ kana gaka harĩa kaumĩte na nginya hau gakinyĩte maine rwĩmbo rwerũ atĩ Ngai nĩokaga gwĩka na hingagia irĩkanĩro nĩ tondũ ti kuga ũndũ ũyũ wothe nĩ haide he Ngai no arona Ngai mothe aroka aikũrũkĩte na ithabu kuma mwanzo ona mũico no aramenya na niĩ he handũ nginya handũ ona hinyĩrĩkĩte mũno ngera Ngai nĩma gũtirĩ ũndũ ũkumaga thutha nĩ tondũ kĩrathimo kĩa Ngai andũ aitũ he hĩndĩ kiumagwo thutha nĩ kĩha nĩ ndona kĩrathimo kĩa Ngai gĩtiumagwo thutha nĩ kĩa nĩ rĩo ũreka kaũndũ kau kanini ũreka ũikare ũkĩmenyaga kĩrathimo kĩa Ngai gĩtiumagwo thutha nĩ kĩ nĩ kĩrĩa Ngai kĩrĩa ngiugĩte nĩ gĩake ona kĩngĩhithwo kũ no agakiumbũria mũini wa rũbonge he mũini wa rũbonge ngenagia mũno akauga mbeũ ya Ngai ndĩũmaga ona kwĩ riũa ndĩũmaga ona kwĩ mbaa ndĩhĩaga nĩ tondũ nĩwe wĩrĩithagĩria o toguo arĩithĩtie Maina hena ũndũ ũramakirie mũno twerwo nĩ Dr. Gachara atĩ nĩ amaka tondũ areraga Maina ũguo arĩ nĩguo ahana nĩ tondũ nĩ ra insist thakame ĩkĩrwo ĩhũragĩra mũkiya-inĩ ũyũ ĩgeraga mũkiya-inĩ ũyũ handũ ha kũgera thĩinĩ wa mahũri handũ ha kũgera thĩinĩ wa kwanza ukate tu nĩ wĩkĩrĩte mbeca na votige kuoya akanjũria mwana ũyũ rĩ akona hinya na ũhotani wa Ngai nĩ tondũ thakame handũ ha kũgera thĩinĩ wa harĩa ngĩagĩire system ĩrĩa ĩgeraga ndĩgeraga hau ĩgeraga out na nĩkĩo ũrona Maina niana ndĩrambire ona ndagĩtarĩ ũcio nĩ ainirie mũtwe anjĩra mama Maina huyu mtoto mnakaanga na yeye hivi na na survive hivi ngamera nina ndĩronaga tarĩ ũndũ serious no rĩrĩa aramũthimire aikarie nake 3 kuma thaa 1:30 ararĩkanirie na Maina kĩndũ thaa 4 cio tuko nĩkĩo ũmũthĩ riboti ĩno na nĩkĩo riboti ĩno yauma ũmũthĩ ĩno ya the final na rĩu tondũ riboti twĩ nayo riboti nĩ ĩrauga maũndũ macio na ithuĩ tũkwenda gwĩtĩkia Ngai ũrĩa wĩ mwĩhokeku mũno Ngai ena hinya nĩ maũndũ maingĩ ona niĩ Karangu ndakinya thibitarĩ rĩrĩa ũrĩa kahurirwo mbica Maina ndagĩtarĩ agĩtwĩra tondũ niĩ ona ngĩkinyate ndeciragia no kaũndũ kanini tondũ Maina ona kwĩ hĩndĩ athiaga akanjĩra niĩ ndĩrarĩo nĩ mũtwe yani nĩ ndĩrarĩo nĩ mũtwe mũno ndĩratuo nĩ maitho no niĩ ndieciragia atĩ nĩ that serious Karangu koguo rĩrĩa ndagĩtarĩ amũhũrire mbica ĩyo na tũrĩikara hau thĩ na akĩnjũria ũhe mwana ũyũ ngĩkĩmũtarĩria niĩ ndĩ akĩnjĩra niĩ ũndũ ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra ndũkamaki nĩguo karenda kũnjĩra atĩ nĩguo anjĩrire Maina ena thĩna wa ngoro na ti kaũndũ kanini Karangu nĩndamakire mũno tondũ ona ndakũhũrire thimũ ngĩrĩra tondũ nĩndagire na ciũria nyingĩ mũno
kiria kia mbere ndambire ngiuria Ngai atiriri Ngai we niwe watumire Ngai we niwe watumire tucemanie na Maina na nditwikite maundu maingi muno na nginya tukamakira ngira Ngai no nyendete uhonie Maina na thina uyu uthie ngira Ngai tondu we Ngai no ukorwo na report ingi njeru no ukorwo tu na report ingi njeru ni ino ya madagitari ndigu onako ni ndetikania nao ni njui Ngai ni hotaga na muthenya ucio ni ndainukire mucii ndi Maithori ngira Maina ndarĩria muno tondu nginya ni ndari na ciuria nyingĩ tondu Maina ona rĩrĩa twĩ nake he is a very good boy nĩ kana gakeni ona korwo nginya kinyaga kahũma ukona kena complication nyingĩ Maina nĩ very strong tondu ona Maina ena ruo nikeyumagĩria ona ndũngĩmenya rĩu niĩ ona ndi-expectaga atĩrĩrĩ ngwĩ atĩ no hakinye ũndũ ta ũcio no nĩ njũĩ nĩ gagathiĩ theater na nĩ gegũthondekwo na Maina nĩ ekũhona. Amen. Niĩ ona ndingĩhota kwaria mũno kana ngũthonda igua ndĩna ruo rũingĩ tondũ nĩ nyendete Maina. I know. Maina nĩ ekũhona. Wona Maina nĩ ekũhona Anita. Ciro nĩwe twetereire maũndũ ndiretikira twara ukahora ndugacite Zero 797 005 158 0797 005 158 haya Maina nigekwagira kaina rwimbo rweru ithui tukuhingura nyumba ĩyo na ihenya nigetha kamĩingĩre netikira gerere tuturendwo 200,000 tondu nĩ twahota kuona 300 tigetie 200 tuhingie ũhoro ũyũ andũ 200 harĩa ya 3,000 mangĩtũhe 1,000 mana ũkũrĩkia tũngĩrĩkia Zero 797 005 158 zero bado wekera cigana wekera 250 koguo rĩu haha cingĩkinya another 250 wekera 250 kuria koguo haha ciakinya 250 tumenye nĩ twarĩkia ya kũrathime rĩu Safaricom nao nĩ makĩhũrire mũno na ndirĩ marahũra nĩkĩ atirĩ na thĩna tũkũmoera twarĩkia nĩtũkũmera 0797 005 158 nĩ thitũkaga mũno nĩ ndiũĩ nyanga he mĩaka ĩgũkinya ndigane na wĩra ũyũ tondũ njokete kũhahũrwo nĩ maũndũ maingĩ mũno ndahũkire ngĩkaigua ngĩhũmũka ũguo ndirĩ sawa ndahũkire nginya rĩu ngĩigua ndikwenda ũguo hĩndĩ ĩngĩ ũyũ nĩ ũtungata ũbataraga Ngai mũingĩ tu ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ũrabatara tondũ no wega wa Ngai anagĩka tũtigĩtie 200,000 pekee tuhingie 500,000 wewe hau onako nĩ 500 wĩ namo kana nĩ 100 kana nĩ 200 kana nĩ 1,000
0797 005 158 tuma ifio Rosemary Nyabrogo watu magiri yaku Ngai akurathime Faraja Agrofet Ngai akurathime ngiri 1 0797 005 158 Thegio muno Ruse Mwarari Thegio muno Monica Mugure Peter Mugai 500 Agatha Joroge 200 0797 005 158 sorry Mundu wagaria gutumira ngwiciria ciare maranjira please send me your official number, your official name thimo-inĩ yakwa nĩ ngũgũtũmĩra njĩtagwo Peter Karangu Muraya nayo rĩu Uh, 0797 005 158 haha ciakinya 250 nĩ kuga nĩ twaigania 500 tondũ mshwari nĩ twekĩra 250 unajua andũ a Safaricom nĩ menjeroragĩra nĩ mbeca cia thibitarĩ tũrethe Edith Maura rauga Karangu nĩ ndatũma 1,000 thimũ-inĩ yaku Ngai witũ arokũrathima mũno 0797 005 158 0797 005 158 okiria mundu ena kio tuma thimo-inĩ ĩno ya nyina wa Maina turetikia Maina nĩ agathii thibitarĩ mande na tukumuhoera piu Maina tukuhoera Maina piu ithuĩ na turahoya twĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ Zero 797 005 Thank you Margaret Uno Tete Tigana na kesho aruga takararo alire tondu akomo expose online rĩu we mũrwaru tondu we online Nĩ online ari rais nĩ mũrwaru nĩ gũkĩrĩ nyamũ ciĩtagwo mates na mawĩtĩkio matũmwo kwao no nĩ kwenda gũkwĩra Maina aciarirwo ũguo thĩna ũcio wa ngoro na ũngĩthoma marũa maya ũkĩona ti thĩna ũrakĩrekire tondũ Anita nĩ amwe tondũ wake mwĩkĩrire na ningĩ kĩmwĩkĩra tutige maũndũ ta macio 0797 005 158 rĩu nayo Anita anaona kĩndũ kĩngĩ negative ndũgatũthomere tigana nao tũthomere aya maratũtũmĩra mbeca ona ũyũ ũrauga kana to ũratwĩra tũtikana tige ũtungata ũcio kathoma ta icio ũndũ ũcio mangĩ tigana namo 0797 005 158 na nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai thengiũ mũno Cabrin no watũma 3100 Hello Nancy Nyambura, God bless you. Edina Kim, Virginia Mwaniki, Ngai arokũrathima. Margaret Uno. Ũyũ nĩ mũndũ ũrauga ona mũndũ ũrari fast 300 agũtũmĩte na rĩu tondũ Safaricom nĩ hũrire mũno rĩ ĩtuaga tũkĩmwĩtĩkĩria macokie Margaret Uno ndona ndũmĩra Ngai witũ arokũrathima mũno Margaret Caroline Kirik 2000 na Margaret Uno 2500 ũcio atũma thimũ-inĩ yakwa na nĩ ngugĩte Catherine Simon atũmĩra 3000 nĩ twamwĩtĩkĩria acokie ũcio ũgũtũmĩte 300 ũcio Safaricom ĩretia tũtiakĩmwĩtĩkĩria angĩ macokie
0797005158 nituthiete wega muno twatigia 100 ria 45 Mũrathime. Mama ina madenya hadi. twahingia 145 tumenya ni twahingia 100 maigana matano 0797005158 ina no wagai eni Kubeu ya gaidi ndikora. Kamenya Karangu nduri ndikora. Ona ageria kuteithio ni andu ndoi. No nginya rugiri ngai acehe na no nginya ruigananio. Na wewe umwe wa kuigananio ri ndumenya ria ngai akuigananagia. aria maroria iroka na ritwa ririku ritagwo Efeth Waitherero Muchai kana Efeth Muchai toke hoto utume ucoke urifasi mwana witu toke hoto 0797005158 thank you muno Dama wa Dama Mobile Spares u aturaga tunyitagirira Dama aturaga atunyitagirira no mutumia wa kirathimu tauga arathimu ui Dama rathimo muno urathimo muno wajiru witu tondu haria turutite onyona ngainia ngoweni uri ngoro ona nyu yangi ni mwingoro othe inyuothe yaro marathimo muno 0797005158 tutigetie 130 twatigia 100 ria 30 andu 130 haria ya 2.6 matuhe tuhoe tuinoke tweterere muthenya wake wa Monday Maina kiuma thibitari uguo kahorera thiku cigana ona tuhingure nyumba etiguoi tugicokageria ngai ngatho wende yo nerio tukwita atungatiri othe moke makume roho uyu etiguoi ni tukumarehe kuu othe tukameto othe iyo no nyumba ira tuguthondekera poster nene muno thank you muno murata wakwa witagwo Hana Jerry we US 2500 ngai arokurathima muno 0797005158 haria andu aya matungiona wandu thate matuhe ngiri gite tutiakirikia $129 nicio tutigetie 129 aina garebo ashiruni yako giaga shiruni yako giaga muno 0797005158 tuma yokiria mundu ena kiona ni mukurathimo Efeth Waitherero Muchai Efeth EPHETH yeah EPHETH Efeth magani itu Faith Wajiko ngai arokurathima muno ngiri ya 500 Efeth Faith Wajiko, God bless you. Shiro. Anita no eti uko ikale ha todo Anita ni akiwire. Na ujithiria soda kale ga Fanta jokie energy todo. Ndio igwa energy yangu iko nduni. Yuko mukire ndamenya we sasa 07970005 tiga komaka oko uri oko ne joy kaine oko no gyo ko ri uge Karangu biro ne goigerwo na moine ne haga ati go ciro eu try na ha okire Maina ni
Ni okite na kiria mbere to ndai na tumaundu tuingiria banganitie ria gwatuikie ni gugioka ndikiona no nginya nyambe ngibanga ni maundu mana kuria matigakingicane maya mahingicanire maria aratakwa mathire ko magoi mutaratuma mbeca mutitume magoi cigane ngai magoi tume haha Amabia lete hapana Anita. Sasa mwera dahera bantahu college. Gwitagwo Blue Springs ne gwitũ nĩ kwa mũndũ wa kũrĩa gwitũ kĩrĩa-inĩ mũthuri mwena gũkũ rĩ nĩ imba kũrĩa gwitũ mũciĩ rĩu no nginya wĩtĩage na mũkawa wa andũ akwanyu tondũ nakorwo nĩ kĩrabu akĩigĩte rĩ ithe rebi matingĩũkaga kũnyua gũkũ makiugaga tũranyua gũkũ tondũ nĩ kwa mũrũ wa maitũ rĩu nani ngĩnyuaga soda ngiugaga nĩ kwa mũndũ wa gwitũ na nĩ ũmwe wa mũkawa ĩrĩa mĩega mũno gũkũ Nairobi na nĩtũthiĩte wega mũno ya ndĩrenda kũmenyithia nĩ atĩ arĩa maingĩra thaa ici mũthenya wa Monday nĩrĩo Maina agakorwo theater tũkũnyua gacoda kwenda kũnyua kĩ maĩ wambe ũhorere ũguo sawa 0797005158 tũtigĩtie igana rĩa kenda 109 tuhikie 100 mau na thimo ini themi taru tungiona kenda twatigie igana rimwe eni rudia namba 0797 005 158 Shiru yes uraigua ati ukiona uri andu maranyitirira family yanyu you know ona ni ndiramakaga ngamuria tugucoka kuri andu kumera atia mukiririkanaga ati turari o hari ona maratuhe mbeca cia gwaka nyumba na riu ni wona andu aya matiranogio ni family yanyu thaa ici twerekeire 400 twarikia kuona 400 twethere ya muico igana rimwe mahinge 500 tigiti mutigutibatara tondu ni ngamukua niwe ni nderutĩire andũ rĩu waigua ngwĩrĩte njĩkĩrĩre ngari maguta nĩ wega waria haha ona njiguaga andũ makĩheana tũcitorĩ nĩ ũrĩ waigua ngwĩrĩte ngari yakwa nĩ thirire ũguo nĩ kwenda kũmwĩra nĩ kũrĩ Ngai ũroraga ndungata ciake na niĩ nĩ andoraga ũguo tanaria mũno ũkamenyaga o mũndũ nĩ harĩ ũrĩa arutaga ũtungata wake kana itiguo na niĩ nĩ njũĩ kũrĩa Ngai wakwa ndathimagĩra tondũ nĩ mwĩhokeku ũguo marĩtwa ma nyina wa Maina nĩ Efeth wa itherero wa Mũchai Efeth wa itherero Mũchai akuma kũrĩa gwitũ Murang'a akahika kũrĩa gwĩtagwo Kenongi 0797005158 ya acio maroria kana Shiru nĩ mũhiku nĩ mũgũcokerio indo icio ciothe nĩ mũgũcokerio na Wanjiru we mwene ihinda rĩa kinya mbere twambe twethe mbeca ciao ndĩrona andũ makiuga no nyende kũhikia Shiru no atĩ ũngĩraraga ũgĩtheka toguo Maina atũmaga mũtheke ũndũ macio tondũ Shiru ndangĩkĩhikio nĩ othe akorwo ti mũhiku no ahikirio no ũmwe ũrĩa ũmwe ũgagĩteithĩkĩra ho ũgagĩtũroragĩra na ũrorage mũtumia ũyũ Ngai amathime magĩtũmagĩra na mwanamĩria mĩhaka mũtikanage amen 0797005158 tugetie 100,000 tuhingie 500,000 Thengiũ mũno mũrata wakwa wĩtagwo Kĩnyua wa Iratũ Mama Ono Lands Limited Ngai witũ arokũrathima mũno ũngĩtũma icinya Kĩnyua nĩ twahingia 400,000 na Maina nĩ Kĩnyua angĩtũma icinya nĩ twahingia 400 twethe 100,000 no ũngĩkiuga mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga coka wawe kĩrũgama na Maina asanteni sana tutigire Maina haha thaa ici Maina tũkũmũrehe tũkĩrĩkĩrĩria reke Maina atige kũmenya nĩkĩ tũreka reke Maina agatwarwo thibitarĩ eta supplies athĩngĩrio theater auma mũthenya ũmwe nĩ tũkamwĩra nĩkĩ twekaga ũguo acio maroria Maina arĩ kũ arĩ haha gĩcuha
ani tu twamwira aikare hau thengio muno Ruth Mukuha na ugeithirie your sister wetagwo Bilha umwire uhiki ni tureka donale Fantaolage Fantaolage nenda kuongerera riri ndu njaririe muno ni ningekuwa ni uguo 0797 wow tondu wa wĩhokeku wa Ngai twatigia 100,000 Thank you. Glory be to God. twina 400 so far twahingia 400 twatigia 100 pekee Gutungatira Jehova ndi mukenu Jehova wewe Ngai niwe watũmbirie na ithuothe tũrĩ aku nĩ mwega wĩ mwega baba gũtirĩ Ngai ũngĩ ona kũhana tawe mawĩko maku nĩ mairathimo nyingĩ tha ciaku itũũraga tene na tene wow acio nĩ mawĩko ma Ngai nĩmo maratũma nyina wa Maina aine orukorwo nĩ 100,000 cirendekana so far twĩnacio tũtigĩtie 1,000 twatigia 98,000 98,000 tuona 98 twatigi tũgũkorwo tũmenyete nĩ twahingia 500,000 na Maina nĩ agathiĩ thibitarĩ mũthenya wa Monday kũrĩa Mata Hospital athiĩ kwa surgery ĩyo tũgĩeterera surgery ĩrĩa nene ĩgũcoka ĩkwo thutha ũcio ĩyo mũrata wakwa wĩtagwo Pastor Ben mũndũ ũmwe ti Mbogo Pastor Ben atĩ ũndekagĩrĩria maũndũ mothe ũcoka ũkerorera wĩ haraihu rĩu haha ndũrerorera rĩngĩ my brother na nĩ ũguo nĩguo andũ matikaingĩrĩre ndeto citũ na ũguo nĩguo twaragia tondũ mũrata wakwa koguo Pastor Ben ĩno ĩngĩ ya gũthiĩ India tũramĩka nawe nipe glass sasa yeah tuthiĩte wega mũno Lucy Nguya no atũma 2,500 ndingĩthuka ũgetĩkĩra tũthiĩ tũkaine rwĩmbo rũu na mũrata wakwa na no ũkorwo haha thengiũ mũno Monica K wĩ kũrĩa UK Moni Ngai arokũrathima mũno ranjũra nĩ ũgũtũmĩte 2,000 Ngai akũrathime twerekeire 500,000 tondũ twĩna broke ũmwe wĩ haha rũaria tatarĩ na mũciari na rĩu tondũ oneka nĩ mũndũ ũnengeretwo thimũ kĩhokerwo thimũ nĩ Ngai no ndarĩ mũgima nĩgithe ndiakĩmweheria coka ona nĩ mũndũ rũme waria ũru ciria ndamweheria na akorwo ndimweheretie no admin wakwa nĩ ndĩrona wĩ life ndorĩa mimi 0797005158 hĩndĩ onaga thimũ ena thimũ ya goro ĩ moko-inĩ ma mũndũ mwana ndũĩ andũ othe ndũĩ andũ ũkore thimũ nĩ ya goro no moko marĩa mamĩnyitĩte rĩ matibatiĩ gũkorwo na kĩ nayo gĩtiguo rĩu nake ũcio ndakĩhũthĩra ũru 0797 maono ni maono agĩtũma 5,000 kenyua wa iratũ mĩgũnda ndĩngĩgĩthira rĩu ona yagĩa goro no tũrĩmĩgũraga na ĩna goro thengiũ mũno Grace Mbogo wanjĩra atĩ ĩyo nĩ smartphone ĩ moko-inĩ ma mwana anema nĩ ndetĩkĩra 0797005158 na nĩ tũthiĩte wega mũno
tondu wa wihokeku wa Ngai Anita witu twatigia 80,000 tondu twina 420 twina 400 ma twendi tutigitie 80 tuona 80 tumenya ni twahingia ki mutine hutie kiria ni gukarukaga ofa endi ngaigua kiruine itiriuke aria mamenyanite na mwathani wao marikaga maundu mothe na ucamba nacio ciama na muriru imarumagirira tondu roho mutheru turaga thiini wao tukamukira hinya tukamukira hinya agoka iguru ritu riria mathina moka na magombe mamaingo na taitangiriga murimo uria waruimie ti hinya wakwa kana uhoti wakwa no ni hinya wa roho mutheru wa Jehova tukamukira hinya awoka iguru ritu tukamukira hinya awoka iguru ritu riria mwathani ambirwo hau mutharabaini niakaire Jehova ari na ruo ruingi awa mwathani wakwa undiganirie niki akiamukira hinya kuma kuri ithe witu tukamukira hinya awoka iguru ritu riria mwathina moka na makumbi mamaingo na taitangiriga murimo uria waruimie ti hinya wakwa kana uhoti wakwa no ni hinya wa roho mutheru wa Jehova tukamukira hinya awoka iguru ritu. Asante sana Mama Maina. Asante. Ni ndio ndaruka ino hanini nigetha tugagikiria. Ututhiite wega muno tutigitie mirongo mugwanja na inya 74,000 twatigia 74 tuhingie 500,000 half a million murathimu muno ni nyendete kuina na ingĩigua hinyiririkite muno kana ngaigua tu he handu harera Ngai nĩ aheaga undu uria uma hokera akarehe rwimbo na ndaruina ngaigua ngoro yakwa nĩ acokanĩra no rugo nĩ gĩtũma ngode na tukorasi tuingĩ twa nyĩmbo gwĩciria na kanitha rĩa thomaga nĩ moĩ nĩ nyendete muno kuina tondũ na wĩra wa mũndũ ũkoragwo wĩkĩ nĩ wĩra wa ngoro yakwa ũkoragwo wĩ rwimbo nĩguo twerwo tũgĩũkĩre tũrute wĩra rĩ niĩ ndihotaga kũruta wĩra itambĩte kuina ũbatiĩ kuina biũ ũbatiĩ kuina tondũ kĩheo kĩu nĩ ngoragwo nakĩo na nĩ ngocaga Ngai karĩmbo nao 0797005158 0797005158 mawũida mũthaita tondu niĩ ndĩ mũnogu anitara nĩ mũĩ tũcemanirie o rũcinĩ ndaemwe tũcemanirie tene mũno nĩgetha twĩke maũndũ maya ndetĩkĩrai tu korwo Ngai amũteithia mũheane mbeca ici citigarĩte tumenye Maina nĩ agakorwo thibitarĩ mũthenya wa Monday. Naomba mpini hiyo namba ni 0797005158 namba nĩ pinĩtwo hau Regi wewe wonaga ta wĩta ndĩ wanyu ũrabatara ũrie mũkũrũ niĩ ndingĩkana tondũ baba witũ aikaraga Nairobi no ũmenye nĩ akuire na ndatigire kĩndũ matigacoke na thutha mũndũ agĩũka gwĩciria atĩ mũndũ no uge nĩ witũ na niĩ ndirĩ na thĩna waithaĩ na mũndũ wothe kuga nĩ witũ niĩ ona niĩ tongiuga witũ nĩ ndingĩmaka bata ndũgoke gwĩtia kĩndũ tondũ gũtirĩ kĩndũ twatigĩirwo nĩ gwetha tũretha aya
0797005158. Oi mai, tuma yo no kone matano okire mundu ena kio. 0797005158. Negetha wa Maina akihota gukinya Kinogi. Andu akinogi mumenye mbeca ici ndiraciikira thibitari direct. Gutire kindu kirathie thimu-ini ino ke hau. Kana tiguo? 0797005158. Tigetie ngiri 70,000 pekee. 70,000. Haria 2.1 hatangikiaga andu 70 ngai arathimite na ngiri. Mafiu to kono wenderetie ngiri yaku mafiu tuhonokie mwe wa Maina na ayoregage. Thank you muno Nicholas M. Deuri rauga ni ndatuma rangi yakwa tondu muthe ndinaria akwagite kuria ahonokie akwagite kuria a safe Rathimwo muno. auga rangi yake handu ha a safe ri ahonokie Maina. Rathimwo ni Ngai. Ndĩrenda twĩte Maina haha ciatigara 50 na oka tutikuga nĩkĩ tureka tukuga turenda 50 cia kũrĩkia nyũmba etiguo nĩgetha at least onake Maina ndagakĩone Na Maina akoragwo very sharp. Na nĩ mũcanũku nĩ anyitaga maũndũ. Ũguo no mũhaka twĩke maũndũ maya na ũũ. Arĩa maingĩra thutha nĩ atĩ tũrateithia Maina karĩa gakũrĩa Kĩnũngi. Karĩa ka pastor nĩ mũraruta Ngai igũrũ. Mũndũ rauga atagwo na ndaingagĩra raibu ici cia gũkũ. Ndĩrenda kweheria ndakanatagwo rĩngĩ. Zero 0797005158. Hey, andu ciingirira ciakira orito rimwe tondu wa riri eni katare kiondo na niciaruga mundu witagwo Hortensia Karanja atuhe 20,000. Thank you muno Hortensia Karanja watuhe 20,000 nikiondo na niciaruga wa Maina niwe tutigitie mbeca cigana twatigia 36,000 twatigia 36,000 tuhingie 500,000 twatigia 36 we oguo raheana ono cio gwitwo Hortensia watuhe 20,000 nĩ iria uma nacio we korwo wina 200 mũndũ maheanaga na ngoro yendete kana tiguo Hortensia atuhe 20,000 tutigetie 35,000 tugetie 35,000. Thank you muno Beatrice Wanjiru wa Mwangi watuhe 3,400 na 200 sore. Thank you muno Bill Hanyabura Ngai akũrathime muno. Hai Karangu tanyandika 5,000 tatuma kesho na Maina hone. Amen. Ucio kwanja auga tondu ndari no mũthĩ ona ndinamenya no anyandikira haha WhatsApp ini yakwa tumwandike 5,000 tondu ena witikio ndari umuthi no rucio ni agona ngi akona cio yaroko rathima muno.
akiuga tuikaragio nĩ Ngai cia kĩhoti. Juliana Wanjiru Ngai akũrathime. Thiĩ na mbere 2000. Thank you Juliana. Kinya ngahotana. Ngũrũĩrĩra thũmbĩ amwe ndigatunywo nĩ thũ yakwa ngoma. Niĩ Jesu yũke ũndeithie ngena ndamenya ihoya rĩairwo nĩ Jesu mũhonokia hĩndĩ ĩrĩa mbataga. Kiuga atĩ tũikaragio ngũrũĩrĩra thũmbĩ ya muoyo ndigatunywo nĩ thũ yakwa ngoma. Niĩ Jesu yũke ũndeithie ngena ndamenya akamea Mwathani hinya kũrĩ ciothe yatoririe gĩkuũ. Niĩ hamwe na kwa ngoma ngũrũĩrĩra thũmbĩ. Thiĩ na mbere na kũina Joyce N. Ndirangu nĩ atũma ngiri 5. Miriam Nyagũthiĩ 100. Thiĩ na mbere. Maina ngũhe ngwĩre good news. Twĩna ngiri 490. Tũtigĩtie ngiri 10 pekee mwana waku athondekwo. Mũrathimwo nĩ ithe witũ. Noguo tũkauga twĩna 1.999. Mũthenya ũrĩa tũgũkorwo tũgĩetha milioni 2 Maina agĩthiĩ India. No mbere ndaya tugire ũmũthĩ tũkire gwetha ngiri 500, half a million. Mũthenya wa mande Maina agakorwo kũrĩa Mata Hospital athiĩ eko surgery ĩyo ya ngoro. Na tũgwĩtĩkia Ngai, we are trusting God. Maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Thiĩ na mbere na kũina tondũ tũtigĩtie ngiri 8. No gũtũhoera haha ũmũthĩ ũrahoya biũ. Nĩ rũrĩa oĩ mũthenya wa mũthĩ nĩ ũndũ wati wa Ngai ũrĩa wahonokirie akĩnduta kũrĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩria. Ningĩ akĩero akĩo gĩtuĩka kĩmũrĩ. Nĩandũĩrĩire Mwathani, nĩandũĩrĩire mbara ciothe na mageria akahotanĩra. Ngiugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumithie na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Ihoya rĩakwa rĩa ũmũthĩ ndĩ mbere ya Ngai nĩ kũruta mwĩrĩ wake ũtuĩke igongona itheru na rĩrĩ muoyo rĩngĩtĩkĩrĩka. Icio nĩcio ngatho ciakwa harĩ Mwathani ũcio. Nĩandũĩrĩire Mwathani, nĩandũĩrĩire mbara ciothe na mageria akahotanĩra. Ngiugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumithie na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Ũcio nĩwe ngũtũũrĩra tondũ nĩ mũtugie na ningĩ nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga. Oigire nĩwe Oliva na ningĩ Omega, kĩambĩrĩria ona mũico gĩa gũtũũra thĩ ĩno. Nĩandũĩrĩire Mwathani, nĩandũĩrĩire mbara ciothe na mageria akahotanĩra. Ngiugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumithie na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Nĩ mĩkuru yothe ya thĩ nĩtwaranaga na niĩ kũrĩ nduma na gũtarĩ akadirikana. Niĩ nĩkĩo ndingĩtigĩra wĩ hamwe na niĩ. Jesũ mũrũthi wa Juda mũteithia wa theru. Nĩandũĩrĩire Mwathani, nĩandũĩrĩire mbara ciothe na mageria akahotanĩra. Ngiugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumithie na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Nĩ nĩandeithagia kũndũ kwega kũrĩ nyeki nduru, nĩkĩo ngũinanga mbararia rĩĩtwa rĩu itheru. Nĩateithagia ngoro yakwa rĩrĩa yacucĩka, ningĩ no ũteithio wakwa hĩndĩ ya mathĩna. Nĩandũĩrĩire Mwathani, nĩandũĩrĩire mbara ciothe na mageria akahotanĩra. Ngiugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumithie na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Ihoya rĩakwa rĩa ũmũthĩ ndĩ mbere ya Ngai nĩ kũruta mwĩrĩ wake ũtuĩke igongona itheru na rĩrĩ muoyo rĩngĩtĩkĩrĩka. Icio nĩcio ngatho ciakwa harĩ Mwathani ũyũ.
Nĩandũĩrĩire mwathani nĩandũĩrĩire bara ciothe na mageria ngahotanĩra njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocagia rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai nĩ mĩkuru yothe ya thĩ twarana na niĩ kũrĩ nduma na gũtarĩ akandirikana ndĩ gĩthikĩtigĩra wĩ hamwe na niĩ Jesũ mũrũthi wa Juda mũteithia wa thĩ nĩandũĩrĩire mwathani nĩandũĩrĩire bara ciothe na mageria ngahotanĩra njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocagia rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Nginya hau twakinya mbeca nuthu mirioni nĩ ciganĩte. Mũthenya wa Monday Maina nĩ agakorwo thibitarĩ tondũ thimũ-inĩ ya nyina ya Maina twĩna $500,000 na ngiri 10 twĩna 510,000 ngiri 500 ma 10. Rĩu na ndarehe Maina haha ndikwaria ũhoro wa mbeca, tũgũka kũgeithio nĩ Maina tũtarĩ na ndeto no tũkwamba kũgeithio nĩ Maina twarĩkia kũhoerwo nĩ nyina wa Maina. Cirwambe ũikare haha Anita acoke aikare. By the grace of God nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho mũno. Nĩ mweri-inĩ o ũmwe tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ haha last time tũgĩtia mbeca cia gwakĩra nyina wa Maina mweri ti mũthiru, wĩhokeku wa Ngai nĩ mũnene mũno. Ũmũthĩ nĩ mweka gĩko kĩingĩ kĩa magegania tondũ ũmũthĩ mbeca iria ndagĩtarĩ agwetire nĩ ngũragia nyina wa Maina tũgwĩka atĩa. Ona hĩndĩ ĩrĩa ngũkaga live to nĩ njiguaga story mĩthemba mĩingĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrĩ ũtungata-inĩ ũyũ no ndera na nĩ ngũririkana ngĩra Anita na arĩa mauma ngari-inĩ yakwa ndamera wega nĩ atĩ Ngai witũ ndarĩ atũconora tondũ Ngai nĩ oĩ ngoro citũ. Nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho mũno tondũ ici nĩ mbeca cianethwo nĩ bamĩrĩ nyingĩ ihinda inene kũrĩ andũ matũraga methaga nĩgetha mũndũ wao athondekwo. No nĩ kwenda kũmũmĩrĩria na ndĩmwĩre atĩ Ngai ũcio waheana nuthu mirioni na ndagĩka icio nini mũno kũrĩ bamĩrĩ ĩno ya nyina ya Maina gwake ndanaga nĩ mwĩhokeku no we kũmũhe. Kwenda kũmũcokeria ngatho mũno ũndũ ũmũthĩ nĩ mwahota kũhonokia muoyo wa Maina na nuthu mirioni na ngetĩkia Ngai atĩ ona rĩrĩa Maina gũkorwo agĩthiĩ India inyuĩ no inyuĩ Ngai akahutia mũteithie Maina mũmũtware airport mũmũtware India athiĩ athondekwo tondũ Ngai witũ nĩ amũhũthagĩra. Ngai witũ aromũrathima mũno. Nĩ kwaga ciugo nyingĩ na nĩ nyendaga mũno kũnyihia ciugo nowadays. Nĩ nyihagia mũno ciugo thikũ ici ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ no nĩ nguga Ngai wa mwe aromũrathima. Ngai aromũrathima. Nawe ũretĩkia Ngai atĩ ndaheana magana makwa merĩ njĩtĩkĩtie Ngai ahingũrĩre mũrango ũcio ũrohingũka. Mũrango waku wa kĩrathimo ũrohingũka. Kĩu ũrabatara Ngai arokũhe. Rĩu riuma ihinda inini mũno niĩ ndoka ndamũkaĩra ndamwĩra mũnyitĩrĩre mũtumia ũyũ na 500,000 na ũguo no ũguo mweka. Anjĩtaga mũrũ wa maitũ. Hĩndĩ ciothe ahũrĩra thimũ anjĩraga mũrũ wa maitũ ũũ nĩguo gwathiĩ na ũũ mwamwĩkĩra nĩ ndamenya nĩ Wambui witũ mwekĩra ũrĩa tumĩte Ndemwe. Nĩ ndamenya nĩ Njeri witũ mwekĩra tondũ ũyũ nĩ my sister na nĩ mwamwĩka wega tondũ nuthu ĩyo mbeca icio nuthu mirioni nĩ mbeca cingĩatũthĩnia mũno ihinda inene kũrĩ ici no nĩ tondũ watha cia Ngai ndagĩka icio twaikara haha nĩ mwahota kũrũgama na mũtumia ũyũ na 500,000. Ngai witũ aromũrathima. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ ngwenda kũmwĩra, ngwenda Shirwa mũcokerie ngatho, Anita acokie ngatho, nyina Maina tũhoere. Rĩu twambe tweherie kĩmundi kĩu twĩte Maina tũgeithie tũrenge live. Njoke taneko guo nyambe njokerie mũkawa wa Bruce Prince Gap gũkũ gwatuĩkire gwitũ. Gũkũ no kuo kũndũ kũrĩa njũkaga ngaikara thĩ ona nditindaga ngĩetha manager ndĩmũrie ngũikara ha. Njikaraga harĩa hena network ona kũngĩkorwo kwĩna customer thiaga ngaikara niĩ kona ĩmwe
ngathi na mbere na gwika uria gwikaga na matire moka kunjuria niki ureka guku ngikorwo wina mucemani nikuo kundu kuria kwega muno na ndireciria wabici iyo ingi yakwa marihio guku onokuo kundu kuria ngiukaga maiki kwa muthuri murata wakwa witagwo hunjana no itura ritu ngai witu aro marathima tondu wa wendo uyu mwega matwikira uguo na gitio ndirenda nyina Maina ucokeria andu aya ngatho kana turigie nawe Shiro kana tobiriri na Anita Shiro nduke hewa Maina ngai aromurathima muno arata aitu ithuĩ tũtingĩhota kũmũrĩha no ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ we waruta kĩndũ gĩaku we ũkoretwo ũnyitĩrĩire bamĩrĩ ĩno na mahoya na mbeca ciaku ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ na ngai ũrĩa ũrĩhanaga arokũrĩha na mũthenya wa ũngĩgoka akaririkana tu gĩko kĩu twĩkĩte nĩ ũndũ wa Maina nĩ mũhutĩtie ngoro citũ arata akwa a TikTok nĩ mũnyonetie wendo mũingĩ mũno through TikTok arata akwa a Facebook inyuĩ mũrĩ andũ a bata ngai ũrĩa ũrathimanaga mwaka ũyũ wa 2023 agĩcerera ciana ciake tondũ onawe ũmwĩtaga baba ngai arokuonekanĩra nĩ mũtũkenetie nĩ mwegetie ngoro citũ niĩ tani hakwa ta Anita Alex nĩ nyonete wendo mũingĩ mũno na ngacemania na arata ona itaroĩ andũ a bata na andũ ega ngai ũrĩa ũrĩhanaga we waruta kĩndũ gĩaku ona we ũmũthĩ ũtauma no nĩ wahoya ngai arokũrathima mũthi na mbere kũririkana Maina mũthi na mbere ũkahoera na nĩ tũĩ atĩ nĩ gagathiĩ na nĩ gagathiĩ operation na nĩ gakauma kũu kena ũhotani nĩ tũkũhoera Maina na mamu wao still no tũkũmũhoera na bamĩrĩ yao yothe ngai amahe hinya nĩ tũĩ ti hahũthũ no he ngai nĩ hahũthaga tondũ ngai gũtirĩ ũndũ ũmũremaga ngai aromũrathima mũthenya wa ũngĩgakinya ngai akaririkana tu gĩko kĩu tu kĩmwe gĩko kĩu tu weka mũthenya wa ũmũthĩ gĩtikanehere maitho-inĩ ma ngai na tondũ nĩ tũĩ ngai nĩ arĩhaga na tondũ nĩ tũĩ ngai nĩ onaga na tondũ nĩ tũĩ ngai nĩ arathimaga it is not in vain si kazi ya bure tunafanya ona ũguo tũreka na Karangu tondũ kuma rĩrĩa niĩ ndoire ka video ka Maina the first day ndirĩ ndarekia bamĩrĩ ĩno na mũtumia one ndamwĩrire utirĩ hĩndĩ ngamũrekia na ngĩmwĩra tũgũthiĩ na mbere nake na thabarĩ ĩno tũrĩkie nyũmba na tũhingũre ona kaũndũ gaka karokire ka Maina ndahũrĩire kwa Maina thimũ ngĩmwĩra nyina Maina ndigũkũrekia ona Karangu no ũguo twarĩkanĩire nake tũgũthiĩ na mbere na thabarĩ ĩno nginya ĩthire twĩ haha kũmũcokeria ngatho niĩ no njage ciugo nyingĩ cia kuga no ngai ũrĩa ũrĩhanaga arokũrĩha na mũbuate kũrĩa kwa TikTok na Facebook no mũnjethe Anita Alex na kwa YouTube no mũnjethe kũu na ndĩna karwĩmbo kerũ na tunĩte na Maina na Maina no mũthi kũu na mũsubscribe mũrĩ a bata God bless you asante thank you muno Anita God bless you Shiro tũgũcokia ngatho hwaĩ-inĩ mwega ũmũthĩ thabarĩ ĩyo twatirithania ti hahũthũ yuma thabarĩ ndaya tũkĩte haha twĩ hopeless tũtoĩ gũgũthiĩ atĩa gũkũrigia atĩa no ngai atũtongoria tũhe kĩambĩrĩria gĩtaratũona kĩrĩkĩro kĩega mũndũ wothe watũma kana nĩ 10 kana nĩ 50 kana kĩrĩa gĩothe kĩuma harĩa kĩuma ngai arogĩcokia rita na rĩngĩ na mũndũ ngai arathimĩra wa moko make ũkiumagara no gĩcoka ngai agakũgitĩra ti atĩ nĩ kwĩhokeka kana kwagĩrĩra mũno atĩ twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ at despite condition ya Maina ngai nĩ aroka gwĩka ũndũ mwerũ na gĩkĩ no kĩambĩrĩria this will be a testimony tondũ tuokire haha tũkĩambia thabarĩ ĩno na no tũthiĩte wega na tũkũrĩkia hamwe na kũngĩkagĩrĩra tondũ ndĩna hope ngai nĩ atũraga na nĩ gũkwagĩrĩra tũgacoka o haha twamũkaĩra media-inĩ haha no tũgacoka gũcokia ngatho tũkenete mũndũ wothe harĩa arĩ I feel appreciated na twakena na niĩ ciugo cia kanua citingĩigana Anita ndarĩ atũrekia Karangu ngũmũcokeria ngatho ngai wa muoyo mũrathime mũtikanage na mwaranĩrie mĩhaka mĩtino yothe ya barabara ona mũngĩkaumagana na ngari cithondeketwo na moko ma andũ ngai akamũkinyagia wĩra waku kĩra rũcinĩ no gĩthiĩ gũkoma ngai akorwo hamwe nawe nake Maina tũmũige moko-inĩ ma ngai na mũndũ wothe ũsapotete bata nĩ mahoya na nĩtũrahope ngai nĩ agwĩka ũndũ mwerũ Maina Monday mbia nĩ ciakinya ciathia ta cia Monday 500,000 ngai wa muoyo mũrathime to ciauma mĩhuko yanyu Monday nĩ agathiĩ theater and we hope all the best bata mũno mahoya
na Ngai aromuririkana na amũramĩrie mĩhaka. Thank you Shiro, Ngai akũrathime. Ona nĩ ũrutĩte wĩra mwega, Ngai akũrathime. Maina, cokeria andũ aya ngatho tũhoere nĩgetha nake mũndũ ũcio ũngĩ athiĩ angĩrĩre Maina. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, wĩna nduma na nĩndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyone ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanani othe, tondũ mehokete mĩhianano, nowe ndũtaritagwo ithe witũ. Ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova, nĩagiririe baba rĩtwa rĩaku itheru rĩcanarwo, maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndũrĩrĩ. Ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova, nĩagiririe baba rĩtwa rĩaku itheru rĩcanarwo, maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndũrĩrĩ. Aya nĩ ngũmũcokeria ngatho inyuothe mwanyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ ũcio mwega. Nĩ ingĩmwĩra mũrathimwo nĩ ithe witũ na gwata ũrĩa tauma na njĩra kana ũrĩa ũkũrigĩtwo nĩ njĩra, ũrĩa ũkwagĩte irathimo cia ithe witũ kuma rĩu na ndagĩka ĩno aciamũkĩre nĩ tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ. Nĩ ingĩmwĩra mũrathimwo mũno nĩ gĩko kĩu mweka, nĩ tondũ nĩ gĩko tũkũrigĩtwo tũgwĩka atĩa, tũkũrutia ha na kũrĩa tũkũrigĩrĩria. No by Ngai nĩ atuma njĩra, kũrĩa gũtauma njĩra kwagĩa njĩra, mĩaramano ya neneha. Ũrĩa uma ho wa Maina nĩ mũcoku, ngwĩciria ndagĩka ĩno nĩ mũcoku na thutha, na Ngai wa mwaro mũrathima. Nĩ kuga Karangu, Ngai ekũrathime nĩ tondũ ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova, nĩagiririe rĩtwa rĩa Ngai rĩconorwo, maguta marĩa wekire atĩa nĩ Ngai wagũitĩrĩirie maguta, tondũ gwĩtĩkĩrĩka, tondũ atangĩitĩrĩirio maguta nĩ Ngai ndangĩkire atĩa, ndangĩetĩkĩrĩkire. Nĩ wega kũrĩ aroreri aitũ twĩ kampu ĩno ya Karangu, Anitare, Ngai ekũrathime nĩ tondũ warĩ njĩra-inĩ gĩtagwo kĩrathimo kĩa njĩra, nĩkĩo kĩrĩkũ na nĩkĩo kĩu gĩabuatanire nawe, nĩ tondũ warĩ na irathimo nyingĩ ũngĩonire, no nĩwagĩte kuma Nairobi ũgĩũka ũgĩkĩnyitĩra kĩnũngi na nginya this time ũrĩ o nakĩo. Ngwĩciria Ngai wa muone ũkũrathima mũno, ũguo mũrĩ Ngai amũrathime. Mwana wa nyina nani nĩtanyatĩrĩire cicagia haha, thengiũ nĩ kũnyũmĩrĩria na igũrũ rĩa maũndũ mothe ndona atĩ ona Maina hau atiganĩirio nĩ gũbata nĩegũcacidi nĩ tondũ wa Ngai na mũno mũno mahoya nĩ tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ. Ingiuga inyuothe Ngai wa muoyo mũrathime na amwaramĩrie mĩhaka. We waruta kĩndũ gĩaku nĩ tondũ witũ, Ngai wa muoyo akũrathime mũno na nĩ tondũ wa Ngai we mwene ũrĩa wonaga hitho-inĩ iria itangĩhota kumbũria, tondũ thiri yaku na Ngai nĩwe ũĩ, na ni thiri yakwa na Ngai nĩ njĩkĩte atĩa, thiri yaku Karangu na Ngai nĩ wĩkĩte atĩa, nĩ Ngai ũmĩũĩ. Thiri yaku Anita, thiri yaku na Ngai nĩ Ngai ũmĩo, thiri yaku na Ngai nĩ Ngai ũmĩo. Ngai wa muoyo arokũrathima. No ũcio ũngĩ Heroko ũngĩ witũ ndikũmũgweta rĩtwa rĩake nĩ aranjigua harĩa hothe arĩ. Ngai wa muoyo aromũrathima onake pati ĩmwe na Ngai amũrathime. Ani nĩ aingĩ ũcio, ani ũcio Ngai wa muoyo aromũrathima nĩ tondũ nĩanyitĩte pati ng'ima nditũ manyitanĩte ũguo. Karangu, Anita, ani ũcio wĩna hau nĩ aranjigua arathimwo nĩ ithe witũ, na Ngai wa muoyo amũrathime mũno na mwende nĩ tondũ mweka gĩko gĩa tha. Na ngũmwĩra gũikia kĩndũ gĩaku ũkaririkania Ngai mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ririkana nĩ ndanyitĩire famĩlĩ ya Maina, ngĩenda Maina ekĩrwo ũguo tondũ Maina haha ũguo egwĩkĩrwo nĩ Ngai. Nĩ ũkaririkania Ngai, ririkana nĩ ndanyitire mũro ũmwe wa Maina. Ngai wa muoyo akĩmũrathime mũno. Twauga Karangu anjĩra hoe, anjĩra hoe cokia Twambe mũhutĩrie kĩbungo na mũirĩtu wĩ haha nĩgetha nake ũrĩa twakĩrie thitima Betty akia gũkũ nĩ gwitũ
gutire mundu uturagia rora haria nguona socket umenye no hinyagwo mwena uria tari no ko hendo uma gicagi good boto hutiria ti ithe we Ngai ni uiguaga ithe we Ngai ni uiguaga ithe we Ngai ni wonaga ithe we Ngai ni uiguaga ithe we Ngai ni wonaga riria turagwita tuyatikaine Ngai ithe we Ngai ni uiguaga riria turagerera maruaine Ngai ithe we Ngai ni wonaga waririe ngoro yakwa ukinjira we niwe Ngai uria uheanaga muoyo mĩrimũ na mathĩna nĩ cia ihinda inyinyi Ngai we wonanagia nĩwe ngũtũũrĩra ithe we Ngai nĩ ũiguaga ithe we Ngai nĩ wonaga ithe we Ngai nĩ ũiguaga ithe we Ngai nĩ wonaga rĩrĩa tũragwĩta twĩhatĩka-inĩ Ngai ithe we Ngai nĩ ũiguaga na rĩrĩa tũragerera maruo-inĩ Ngai ithe we Ngai nĩ wonaga nĩmenyete nĩ wonagia mĩrimũ yothe ewe wetagwo na marĩtwa andũ makamaka wĩkĩrĩte wĩira mwerũ ngoro-inĩ yakwa Ngai we wonanagia nĩwe ngũtũũrĩra ithe we Ngai nĩ ũiguaga ithe we Ngai nĩ wonaga ithe we Ngai nĩ ũiguaga ithe we Ngai nĩ wonaga rĩrĩa tũragwĩta twĩhatĩka-inĩ Ngai ithe we Ngai nĩ ũiguaga na rĩrĩa tũragerera maruo-inĩ Ngai ithe we Ngai nĩ wonaga. Asante sana etagwo Lucy Irungu rũrĩrĩ tũkũhoya naruo nĩgetha wa Maina tũhoere tũrokie Ngai. Thank you. Nĩtũgereire gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ Ngai ũcio mwega nĩatũtoranĩirie na nĩatũtoranĩria ithe witũ twĩ mbere ya ũthiũ waku Mwathani tũgĩcokia ngatho twĩ timu ĩno nini Mwathani no ĩndĩ tũrĩ aingĩ nĩ harĩa tũtaroneka ithuothe Mwathani nĩingĩũka mbere yaku Ngai ngĩhera mahĩtia meciria-inĩ ona matũ-inĩ ona maitho-inĩ Mwathani nĩ tondũ tikwagĩra njagĩrĩire ngĩũka mbere yaku Mwathani no ĩndĩ nĩ tha ciaku nyingĩ citonyete ngoro-inĩ ici Ngai wa Isiraeli igatuĩka cia gwĩka maũndũ manene na ma kũgegania Mwathani ndoka mbere yaku Mwathani nĩ tondũ ũndũ ũrĩa uma mbere itũ ithe witũ nĩ watuĩka wa kũũhingia na wacoka na thutha Mwathani oho twetereire kĩrĩko kĩrĩa kĩho mbere ya maũndũ mau mothe mekĩka Mwathani nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio mũnene tweka gĩko kĩu nĩ ũndũ waguo Ngai witũ nĩ twakũnengerana mũbango ũcio wothe mbere yaku Mwathani twaũneana moko-inĩ maku Mwathani ũkinye ho baba wa matu-inĩ wĩ mũhoreru ũkinye ho wĩihũirwo nĩ tha Mwathani na nĩgetha ũndũ ũyũ baba wa matu-inĩ haha tio kĩrĩkĩro Ngai witũ haha nĩ kĩambĩrĩria twambĩrĩria process njerũ ya Maina Mwathani na nĩ tũĩ gĩtagatĩ-inĩ ona kĩrĩkĩro Ngai no ũgakorwo hamwe na ithuĩ
cũthĩrĩria baba wa matu-inĩ hena ũrĩa wekithia gĩko kĩu mwathani timu ĩno ya Karangu Ngai wa Isiraeli haha twĩna Anita mwathani ona twĩna mũini ũcio waina Ngai witũ nĩtwamaneana harĩ we mwathani nĩ tondũ ti kwagĩrĩra magĩrĩire Ngai witũ no ĩndĩ nĩ tha ciaku njega na ciringiria tha mwathani magakorwo magwĩte na ũndũ ũyũ ũmwe mwathani atĩ nĩ marenda gũteithia Maina mwathani na ũndũ ũyũ na ihinda rĩrĩ Ngai witũ nĩ meka gĩko gĩa tha abarara no tĩke nĩ tondũ ũcio nĩ wacoka thutha nĩ ndakĩmaneana mbere yaku mwathani njĩra-inĩ cia ũmwe wao mwathani ingĩkorwo ihingĩkanĩte Ngai witũ baba matu-inĩ ihingũre nĩ tondũ we nĩwe ũhingũraga nĩ tondũ augire kĩrĩa kĩohe gũkũ thĩ Ngai witũ ona matu-inĩ nĩ kĩohe mwathani hingũrĩra irathimo cia ũmwe witũ mwathani kuma gwĩ Karangu mwathani kuma kwĩ Anita Ngai wa Isiraeli ona kuma kwĩ Ani mwathani ndamaneana harĩ we mwathani nĩ tondũ ũũ nĩ mwanzo nĩ twetereire gĩtagatĩ kĩega Ngai witũ ona kĩrĩkĩro mwathani harĩa tũkinyanĩtie nawe Ngai nĩ hariku Ngai witũ ona harĩa tũtigarĩire Ngai witũ no hanene mwathani ona kĩrĩkĩro kĩaho no hanene makinya mangĩ tũgũkinya ithe witũ twakĩneana harĩ we mwathani hwaĩ-inĩ ũyũ wa nduma mwathani cũthĩrĩria nĩ tũkĩte horo ĩno mwathani ya Blue Spring Ngai witũ mwena ĩyo nĩ ndamũneana harĩ we Ngai nĩ tondũ gwĩtĩkĩrĩka ho nĩ we Ngai ũtonyereire na ũkagĩa na ihinda rĩega mwathani kĩmwambararie Ngai witũ na ũndũ ũyũ mwathani ũgatuĩka kĩririkano kĩa mũthenya ũmwe agakorwo hatĩka-inĩ Ngai witũ agakorwo akĩbatara kĩndũ o gĩothe mwathani ndũkanareke Ngai witũ nĩgetha ahotage gũcũbuna arĩa mena mathĩna indo ciake Ngai witũ kĩmwambararie Ngai wĩgĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha mwathani cũthĩrĩria baba wa matu-inĩ nĩ tũkumagara mwathani na tũgũthiĩ na ngari ithondeketwo na moko ma andũ Ngai witũ keneana ngari icio moko-inĩ maku Ngai tuĩka ndereba Ngai mwathani nayo mĩtino yothe ĩrehagwo nĩ ũrĩa mũru ma accident mothe mwathani tweheranie namo mwathani twĩkĩrĩre rũirigo rwaku rwega rũirigo rũrĩa rũtaumagwo thutha nĩ kĩrathimo kĩrĩa gĩtaumagwo thutha na kĩeha gĩbuatane na ithuĩ mwathani na nĩgetha gũcokereria matũũra-inĩ maitũ Ngai witũ tũkuone na tũkwambararie Ngai amu tũkũgera barabara nyingĩ ciahũkanĩte mĩena mĩingĩ mwathani no nĩ tondũ wa tha ciaku nĩwe gũtuĩka ndereba Ngai nĩwe gũtuĩka mwene ngari ona nĩwe gũtuĩka ngari o mwathani kĩmĩgwatĩre Ngai witũ thabarĩ yothe tũngĩthiĩ Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ o wothe ũyũ na ũrĩa ũngĩ mwathani neana harĩ we mwathani nĩgetha tũngĩkinya na thayũ guothe guothe tũkumagarĩra kũrĩa gũkũgerwo nĩ ngari ici Ngai gũtheria na thakame yaku igĩra na rũirigo rwaku mwathani nĩ tondũ we no ũirigagĩra amu hatirĩ ũngĩ tũngĩcokeria ngatho o tiga we wiki Ngai witũ nĩ twakũgĩrĩgĩra na njĩra nene na twagweterera na njĩra nene nĩgetha tume njĩra kũrĩa gũtigarĩrĩire na nĩ tũĩ no tũgũkinyanĩra nĩ tondũ waku Ngai na nĩ tũgũkinyanĩra twĩna gĩkeno kĩmwe Ngai na nĩ tũgũkinyanĩra twĩna ũrũmwe mwathani nĩ tondũ wĩ Ngai mwega ona wĩ Ngai mũhotani gĩtũririkane ithuothe ona acio maruta mwathani rĩ o ũmwe waruta Ngai witũ mũririkane Ngai witũ ndakanakorwo agĩcokia ndakanakorwo akĩaria ndakanakorwo akiuga ũru no rĩrĩ mwathani harĩa hothe gĩkwahatĩte rĩ hihi atie gĩtio no ũmwe mwathani wĩna mathĩna ngũrani Ngai na nĩaruta kĩndũ gĩake mũhuko ona na mathĩna mau mothe ona nĩagũtũrũgamĩrĩra mwathani marathimi yothe kuma ũrĩa mũnini mũno o nginya ũrĩa mũnene mwathani kĩmaneana harĩ we Ngai witũ ake mangĩgagũkaĩra mena thĩna ithe witũ rĩ ũkamategereria gũtũ gwaku mwathani amu augire atĩrĩrĩ Ngai witũ matũ maku matirĩ njika Ngai witũ maitho maku matirĩ njereri ithe witũ ona guoko gwaku mwathani no ti kwanju atĩ no kũremwo nĩ gũhonokania kĩmahonokagĩrie magerio-inĩ mothe Ngai mathikagĩrĩrie magĩkũhoya monage na maitho maku mwathani amu itho no tuone na ma ngoro na ma mwĩrĩ no ma ngoro nĩmo me bata mwathani kĩmenyerere ngoro ici ithe witũ nĩma nĩ tũgũtigana ngoro ici Ngai witũ no nĩ tondũ wa kũnyitania nĩ rũga rũmwe rwaku Ngai tũnyitanage ngoro ici mwathani tũkarĩranagĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ tũkahoyanagĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ na nĩtwahoyanĩra mwathani nĩ tũrĩkaga manene na nĩ tũrĩtirũkaga kũnene na nĩ tũrĩhingagĩrio nĩwe mwathani twagĩtiganĩria harĩ we ithe witũ nĩ tondũ we nĩwe kĩambĩrĩria gitũ gĩtagatĩ na kĩrĩkĩro kĩtwĩnyitĩrĩre harĩ we mwathani kĩnyitĩrĩre nacio maruta indo ciao mwathani menyitĩrĩre mĩgwate Ngai matikanae gũteithia ithe witũ atĩ nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ maraigua maũndũ maingĩ makerwo nĩ tondũ aku gatagatĩ-inĩ Ngai no ũkoragwo na andũ moru na mwega mwathani no igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai ona mokoru nega mwathani nĩo maturanagĩra Ngai amu nĩ tondũ augire ngano na thawani
ira kwa ikoranire we ni wogacithuthuria hindi yaku ya gucigetha ni wega mwathani ni tondu mwihoko witu wothe wi hariwe gitwamukire uguo turi mwathani gituhingirie uguo turi ngai hangikorwo hari ona umwe witu ukwendaga kuhingirio ibataro riake muthenya wa umuthi muhingirie nigetha amenye we hinya na amenye we ngai wikaga na amenye we ngai uteragwo amenye we ngai wiguaga amenye we ngai wonaga amenye we ngai uhingagia ciiraniro na ni kwenda-ini gwaku ithe witu twahoe na twacokia ngatho Amen. Amen. Maina. Amen. Oka hali play story. Ujire muturire ukoretwo hana atia. Uhana atia? Ngoro waku? We chonjo. Vio. Kageithia andu aya. Ere uhoro wanyu. Uhana atia? Ehe. Ehe. Wamerire atia? Mwamerite pastor ni murata na ngai eku? Githe ngai ndamwikeire? Mucii wanyu hana atia ta mere? Nyumba ni thaka? O mutiri murona mbica ya nyumba? Oh good, ni ukumiona. Riu wi Nairobi, Nairobi ti Kinungi. Huko ni kuri difference ya Nairobi and Kinungi. Ikana ni atia? Ni riu guku gwitagwo capital city of Kenya. Capital city of Kenya. It is Nairobi. Sio Kinungi. Sawa? Atia? Ate? I'm fine. Oh, maugaga atiriri. Oh, icio ni ngeithi. How are you? Oh, ni kuga how are you? Na Gikuyu ri ni kuria uhana atia? Ayo kamwira I'm fine. Ndire na uru. Isn't it? No uranyita githungu ri. Ana githungu ni uranyita. Ukimenya we. Riu urothomagira thukuru iri kutamere. Bonaza Academy. Wow. Riu ri. Hari mundu ranjira ngugeithie. Wi kuri America. Ni uri wathi America? Asa. No bisa guthi America? Gukoragwo na athungu. Ni tara turonete na kuria turathiete. Athungu ero uguo. Wamonire mahana atia ta twire na Karangu uria wonire mahana. Ni muthaka. Ni athaka. Ucio ngidamutagia njuĩrĩ ngaigua. Wahutagia njuĩrĩ cia mũthũngũ? Ahutagia njuĩrĩ cia mũthũngũ. Ukaigua ihana atia? Njuĩrĩ cia mũthũngũ. Na agĩkwarĩria na gĩthũngũ. Na we ndũrĩ njuĩrĩ? Nĩ njuĩrĩ. Na no ũrĩa ndĩ mũirũ ta makara. Wewe mũirũ ta makara? Oh wow. Thank you so much. Rĩu rĩ tũkũkĩte haha twarie na your mom. Twethe uria tukurikia nyumba. Na nyita. Riu tugwethaga mbeca cia kurikireria nyumba. Nĩ wĩrirwo nĩ mbeca cia nyumba turetha. Riu nĩ tuona kĩndũ rĩrĩ. Nĩ tuona kĩndũ 150. Riu nyumba nĩ ĩkũrĩka. Nyumba ĩkũrĩka piu. Wena cigana wewe? Kĩbeti na ihenya. Maina nĩ songo kwa tongiria atia? Reke tuone Maina nake na mbeca cigana. Na mbeca thutha. To no nginya tũrĩkie kĩ? Nyumba ĩtiguo? Ni tara mbeca ici cia kũrĩkia nyumba. Riu nani ndonire atiriri tondu ni ona nguga nduri na mbeca nikio njugire uthio gacuhe. Maina na mbeca. Ici ciothe. Wahita kwi ciothe Maina. Reke tutare wina cigana. Riri ni igana niguo. Tuona Maina na mbeca cigana tuone kana nyumba ni ikurika biu. Maya ni meri 200. Nyumba ndikirikire ora itheru. Macio ni matatu. Nenda tuone nyumba kana ni ikurika. Nake Maina ni ongerera ciake nyumba irike mana. Matano. Kuna wairu mamatire itheru. Matano ma 50. Aya, nyumba yake reka ri. Maina ena magana matandatu. Cash money. We ciaku ni 600. Cia kurikia nyumba. Ici no cirehe mundu umwe wa moko. Etiguo? Tondu bundi arihagwo 1000 nake mundu wa moko 500. Niguo? Oguo.
tucige haha wendete uriku kuria mundu wa moko aria matindaga kuu Ucio mukurino ni ndiyoene ngorino ni jamba nenda Maina nawe rĩmwe nĩ ũtũraga we na mĩthemba. na nĩ ũngũithagia ti ngũrino akũrino rĩu rĩ haha kĩgoti-inĩ gĩkĩ hena 600 na thimũ-inĩ ya Your Mom rĩ haha rĩ nĩ ndamũhothithĩria ciringi 100 rĩa 50 athi arĩkia kĩ kanyũmba rĩu kanyũmba kau niĩ ndĩrenda karĩkange na ihenya tũke tũhingũre nĩguo ĩikarĩta yao nĩyo ta yake ĩtiguo ndũkamũgwete ĩtiguo gũtingĩia nake rĩu rĩ rĩu mũtũrĩre ũkoretwo hana atĩa na generally maũndũ gũkũ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũgũkenetie mũno Ni fundi. fundi gwaka nyũmba thaka hafiri No irio. Irio. Rasta nĩ kĩrĩa nĩ mwega. Rasta ũrĩa ũrarufire cio nĩ mwega piu ehe Mutika hena nĩrĩrĩ twenda kũigua Maina arauga. Maina kora. no thikaria ndeto icio icio nĩ citũ rĩ rĩu rĩ Kinya tata ni tatu amwĩra best yaku. Icio nĩ ciaku Na nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ twambie wĩra gũkũ Nairobi. Ta mũrie nĩ wĩra ũrĩkũ? Nĩ wĩra ũrĩkũ? Niĩ ndirenda nguo. Ũrenda wa kĩ? Niĩ ndirenda wa kwendia ngumu ciatigara tũcirie. Ayata tuiga wĩra wa kwendia ngumu Ngumu ciatigara tũrĩe. Tũtigũgĩthiĩ hathara Maina we. Ngumu icio ciothe na nĩ tũrutĩire mbeca we. Ngumu nĩ mambia cigana kwanza? ndĩrenda nyone rĩrĩ Maina ndĩrenda nyone kana mbeca icio ciaku rĩ harĩ mũndũ ũngĩnyongerera cikinye 1000 ĩtiguo tondũ wĩna 600 maigana 600 wĩna 600 nyone kana haha rĩ hena mũndũ ũngĩtuongerera cikinye 1000 ĩno ĩmwe tũtigĩtie rĩrĩ 400 Tiga wone no kuongera no andũ makwendete Maina kamoria nĩ mũnyendete wona nĩongererwo ongererwo rĩu rĩ ukwenda sikosi ngiri cigana nĩwongererwo mana ngiri cigana we nĩ mũndũ cigakorwo icio nĩ urenda cigana milioni 6 ũkũruta 4 ona harĩ milioni 6 tũrabatara ici igĩrĩ tũrabatara 2 million na wanyita tuona 2 million rĩ kaũndũ kangĩ ndĩrendaga gwĩka rĩ kahinge ĩtiguo koguo rĩ ĩra andũ aya ihinda rĩrĩa rĩ tũgũka kũmahoya 2 million magatũhe ĩtiguo no rĩrĩ hena kĩndũ ngwenda kũririkanaga kũrĩa kĩnungi nĩngĩenda tũkorwo na rwĩmbo no ndĩrenda kũhũra na kĩrĩa gita life ukwenda wagoka kũina othe asamido aini othe nĩ ngoka kũina wagoka kũina ithuothe ngoka kũina rwĩmbo rũrĩa rugaga atĩrĩrĩ wahotanĩrwo nĩ tha nĩ mbara ĩtiguo kana nĩ wahotanĩrwo mbara nĩ tha ĩni nĩguo tũgoka kũina reke tũikie 400 maya mana harĩa harĩ icio nake nĩtũina horo we rũrarwe Maina hinya wake Ngai nĩtha Ngai nĩtha hinya wake na rwĩmbo ũranyinagĩra twĩ gwakwa na rĩu nĩ rwega mũno nĩ tũraiguire ta tũinĩra haha wĩna nyĩmbo nyingĩ nĩ ndĩrenda ũrute rwĩmbo one taina rwa Elija kiuma mũciĩ arĩ na kĩeha akĩra andũ othe mũrĩ njĩra na mũtinyone nĩ gũkũgĩa ng'aragu agacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai
Nora homa. Kaina rĩngĩ rĩu rĩ. Njuge Ngai akũrathime. Ona rĩu tũthiĩ na mbere na kuga pastor nĩ mũrata Ngai ekũ? Ngai igũrũ. Na githĩ Ngai ũcio wa igũrũ ndagĩkĩte maũndũ manene. Koguo ĩrandu aya. Ngai nĩ mũnene Gũkĩra mũndũ. Amen. Tondũ nĩwe wombire mũndũ. Mũndũ angĩkorwo ndoro-ĩ, gũtigũbutha angĩbutha. Gũbutha na Ngai ndangĩbutha. Ngai ndangĩbutha. Ngai ndakuaga. Ngai ndarwaraga. Ngai Ngai ndahũmaga toguo Maina arahũma. Na atĩ ũngĩ. Ngai ndarĩ na mũtwe mũritũ. Ngai kĩongo gĩake nĩ kĩhũthũ. Nĩanyitaga maũndũ na ihenya. Na atĩ ũngĩ. Moko ti maraihu ta kĩrĩa ta Atĩ moko ta magu. Na atĩ ũngĩ. Ndarĩ na magũrũ mana ta ngũkũ. Magũrũ. Na ngũkũ mere. Ndarĩ mũnene ta kĩrĩa ta mbarathi ũrĩa ĩngĩkagwo. We love you so much, Ngai witũ mũrathime mũno na tũgwĩtĩkia Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ manene. As innocent as Mr. Maina. Na ũguo Maina uga hĩndĩ ĩrĩa tũrĩbatara 2 million. Tũrĩũka haha tũmere matũhe 2 million. Nĩtuguo. Ngai witũ mũrathime mũno. Thengiũ nĩ tondũ wa gũtũma nyũmba ya Maina ĩrĩke. Thengiũ nĩ tondũ arĩa merutĩra kũheana mbeca twarĩkia nyũmba. Ngai mũrathima. Thengiũ nĩ tondũ arĩa merutĩire kũheana mbeca. Maina agathiĩ thibitarĩ, githĩ Maina ndarĩ thibitarĩ kũndũ kwega, agathiĩ akarorwo wega nĩ ndagĩtarĩ. No ndiri ũcio mũthuri nĩ mũno. Gũtirĩ na mũthuri ta ũcio. Ndarĩ arahihinya mũndũ akagoco. Arakũhihinya biũ. Ndũkamake. No ndararĩ na ũru, ĩtuguo. Onake ndararĩ na ũru, arakũhihinyaga nĩgetha igue kana nĩ ũkũigua ruo. Waigua ruo rĩ, thikĩrĩria ngũtarĩrie. Ndagĩtarĩ wĩtharĩ ndahonagia. Endaga akarora ũguo nĩgetha akaigua kana nĩ ũraigua ruo. No anyita. Tondũ we ndangĩhota gũgĩthima na kuona. Nona gũkũrora ũũ. Mũndũ angĩhota kũmenya kana wĩ mũrwaru kana nĩ ũraigua ruo. No angĩkũhihinya rĩ, ũguo ndĩrakũhihinya nĩ ũraigua ruo. No nona ndagĩtarĩ no nginya akũhihinye na hinya nĩgetha aigue kana nĩ ũkũigua ruo. Amenya nĩ gĩthũri kĩna kĩ? Kĩna thĩna. Kana tiguo? So Ngai witũ mũrathime mũno na amwĩke wega ngũmwĩhoera mũgĩe na wiki ya kĩrathimo o toguo twarĩkanĩra nĩ tũkoka kũmũbrief mũthenya wa Monday. We love you so much. We love Maina. Nĩ tũgathiĩ kuona nyũmba mandĩka nĩ ĩrĩkĩte nĩgetha tuone ũrĩa nyũmba ĩhana. Atika. Ndeto icio nĩ citũ na Maina. Maina no ũrahithĩra waiti. Aca no nginya tũkaragia ndeto citũ ta athuri. Isn't it? Koguo, may God bless you so much. Bye bye. We love you, Mele. Wonderful. Kwĩra. Ngai amũrathime mũno. Ndũkĩmere bye. Arabu tũmere maingĩre harĩa rĩrĩ YouTube ya Karangu wa Muraya. Ma subscribe. Maingĩre YouTube ya Nita Alex. Kana TV-inĩ. Maingĩra TV-inĩ. Muzarendo TV-inĩ. Muzarendo nĩ ũnyonire makĩhũra nyĩmbo ciakwa. Kwanja mere nĩ mekire wega nĩ kũhũra nyĩmbo cia Wonderful. Ona nĩ uma ho nĩ ndiũĩ nĩ kĩreka. Ũinaga. Nĩ ngũinaga wega. Oi mai. Ngeina. Nĩguo nyinaga ngarĩra. Rĩu rĩ Ngai aromũrathima mũno na mwĩke wega nĩ tũmwendete mũno twĩtagwo Maina Karangu nyina Maina na Anita na twĩna mũndũ ũngĩ wetagwo Shiro na twĩna mũndũ ũngĩ wetagwo Betty na twĩna mũrata ũngĩ witũ wetagwo Lucy na harĩ mũrata ũngĩ witũ ũkoragwo na kũu kũraihu wetagwo Anne. Nĩ wĩgwo nawe nĩ mũĩ atĩ nĩ ũkoragwo na kũu kũraihu wetagwo kĩ? Anne. God bless you so much. We love you so much. Ngai witũ aromũrathima mũgĩe na Maina. Yes, wagwan. Selector. Watu tunawapenda. Waambie good night.
Tuguinaite. Ate buina. Maina. Rure. Maina wele. Maina. Bye Nyamukania bye. nĩ ngumu. Mere bye bye. Wano ukaria. Nitumarĩrie na Gĩthũngũ. Mere bye bye. Tiga wena ene ndari magego. Ndari magego. Agũgekĩrwo mama. Korea. Korea kario. Ngumu. Atari magego. Asanteni sana, we love you. Bye. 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 Ni mimi. Bye. We love you. We love you.